give you glory, Jesus. Jesus, we give you glory, Lord. Jesus, Jesus, we give you glory, Lord. Jesus. Okay, tatiga kuona kana maguru. Yesu umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Good. Karibuni sana. Haya, mutira ina niguira mawe na kigoco kiega mukaga ginya gutige ngiro robo. Ni haria toy cia Githwairi, oi cia Gikuyu tu. Oh. Mr. Maina. Cia Gikuyu irio iri. Oi. Kuri muthenya ona utu. Acha na hero igipinga nyimbo ni duni ke pasta. Inaro. Winga hima hinda mothe. No, abia na chorus. Hero wabagirio guo. O mundu araina rwimbo na stanza. Wambie njoke baruthi ariki. Kifungo na stanza na niguo nie kwanja njurite numero tondu ndairekesha. Sawa. Wahewe roria njugu. Yeah. Na mutigathikiririe thauti, muthikiririe ciugo. Niĩ nĩnjagĩrĩire kuga thauti tondu ndairekesha. Ndarĩkikesha atina sana nuthu. Disclaimer. Mutigathikiririe thauti. Reke niĩ njethage roria ngũina haha. Muthikiririe ciugo. Baruthi ngiria ngireka. Mahinda mo. Ndukambie na chorus. Ndũngĩambia na chorus. Mweritho wakwa Mulungu ndenyethereirie ndakurengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire ndũrũme ka Ngai. Ndire ndona undigite kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ngĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo ngerirĩria gũgũtũũria kanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ mwĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Amen, amen, amen. Twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũinĩra tũkwenda rwĩmbo rũmwe rwa kwambĩrĩria tabarĩra. Tũrenda kũhoya. Tũcokia ngatho nyingĩ mũno. Twenda kũhoya. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ watũhe tha cia rũgendo na watũkinyanĩria gũkũ Jehova mwena wa KONZA. Twagũcokeria ngatho tondũ maya mothe nĩ mawĩko maku no ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Na tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũguũrio wa ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Nĩkĩo tuoka gũkũ Jehova nĩgetha tũgũtĩe na tũkwambararie na tũkũgoce Jehova o toguo Mr. Maina atũtongoria. Wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo tũĩ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na wendo ũngĩcenjia nĩ mahinda kana maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩagĩrĩrwo na rĩtĩo. Ũndũ ũrĩa tuoka gũkũ Jehova wĩgocithie na wĩteithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku
na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩ twahoera athikĩrĩria aitũ othe Jehova harĩa othe marũma makinyĩrie ũtugi waku arĩa ngoro cinamĩte ũcinamũre arĩa arwaru mahonie arĩa maraigua makinyĩte mũthia mahe kĩambĩrĩria kĩerũ arĩa maraigua mathũgũta ma ngoro ũhoe ngoro ciao ũhoreru wa ngoro na meciria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. We nĩwe wa praise team gũkũ gwitũ. Thank you. Gũkiro. Akũigua gũtheka tũgĩthiĩ kũhoya. Nĩkuona rĩrĩ. Nĩkwenda gũtheka no rĩu mũgana. Twenda atĩrĩrĩ. Biblia ĩraugire atĩrĩrĩ. Kũra yaria baba. Kũra yaria baba. Tamwe mahiga megoro. Anyita. Yesu kakauga atĩrĩrĩ. Mwakwo gĩtina-inĩ kĩa nabii na atũmwo na mũnyue iria rĩa kĩroho ta tũke tondũ ũyũ nĩwe mwana witũ wa kĩroho rĩ nĩkĩo tũramũbatithĩria juice rĩ nĩkĩo tũrageri kũmũbundithia by and by no kĩrĩa aramakinia arakũra gũkĩra eroda wa kanitha rĩ so nĩwetĩkani na ũndũ ũcio. Thank you, to God be the glory. Ũguo ũbatithio wa Mombatha na ũrĩa tũthiĩte niĩ kwanja ngĩmũmenya he nyĩmbo inaga ngarigwo kana nĩkĩ ndamukoreire hĩndĩ rĩu amenya ici cia kĩrĩa cia mwena ũyũ ũngĩ ainaga rĩrĩ ndakorete amenya rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo honokia Jehova ta ũrĩa wahonokirie rĩu ũgakorwo hĩndĩ acimenyetwo nĩ hĩndĩ akoretwo kwa thamaki-inĩ ũyũ ongerauga atĩrĩrĩ maũndũ mandagĩrĩire rĩu kũhono rĩu kĩrĩa makĩria rĩ no athire akauga atĩrĩrĩ na atĩ na rwĩmbo auga na rwĩmbo rĩ oire rwĩmbo kanitha-inĩ no ndamenya ndarutĩirwo wĩra mũiganu ndamũnyĩtwo arakaria marigũ rũrĩa rwokire meciria-inĩ make rĩ na nĩ ahana gwĩtia rwĩmbo kanitha-inĩ oige ndeciria nyine rwĩmbo athiĩ harĩa ige mwathani wakwa ngũkirwo ũguo acoke akire ambĩtie nĩ rwĩmbo ũguo acoke ũkire rĩu kaba rũu gũkĩra rũngĩ arainĩte ahoete ũira handũ nĩwarĩka rwĩmbo rũrĩa wainire na hĩndĩ akera andũ a Ngai auga mũthikĩrĩrie ciugo mũtigane na thauti arauga atĩ anga ngoro ciake igũcoka gĩtina ndianyita ũrĩa araminaga amen rĩu nĩguo ũrĩa athiarikĩire rĩu nĩ bado ndakĩhũrwo rĩu Penina Benjamin rĩ na Regina David ni morasi kuo ni morasi no ade ni morasi tigana nake ni morasi twathire Mombatha kudedicate mĩgũnda marindi nuona reke gwire nuona ere weto ora tawate friendship of substance ni hau ni ho ngereire tondu wa riri mundu mara mutumite menye ri nĩ maingĩ mũno nĩ maingĩ mũno by the harĩa ndarĩ ti hodi rĩu thank you hau no ngwĩre ũguo harĩa ndarĩ ti hodi abu no meru oragia kĩũria cokeirio na he handũ atangĩoririe kĩũria tondũ arĩa angĩoririe rĩ mahanaga take nĩ moiga atĩ ndahunyũkĩte harĩa oimĩrĩire harĩa ndoimĩrĩire nĩ harĩa marĩ na ũingata mũici kana ta mũtegi ta mũgendi ũtĩtie njĩra kĩndũ gĩtagwo background check up inyuĩ mũmenye ndĩ ũũ na ndarĩ ũũ na ndĩ ũũ ndeke uga ndwarĩ mwega niĩ rwĩmbo rũrĩa wanyinĩire rwa mbere wanyinĩire rwĩmbo ndwari tene na thia ciatiganĩte nacio ciana kũrĩa ona ndĩrakorirwo ngiuga atĩrĩrĩ ũmenyete nĩ yanjĩra atĩa Pastor Ngaruiya Ngai akũrathime no reke ngũteithia ma mwena ũrĩa ũngĩ ngwĩra ũrĩa gũthiaga no nĩwandeithirie tondũ he handũ itangĩamenyire ũrĩa gũthiaga no kĩndeithia na ngĩtaũkwo ngĩmenya atĩ kuga kinya harĩa andũ aya rĩ wĩmenyere na ũikare o na gũthiaga o na gũikaraga actually gũthiaga atĩrĩrĩ kwĩragwo ona ũngĩcemania na kĩhĩ kana mũgũrũki ũiguge kwĩra atĩrĩrĩ tiga kũgera njĩra ĩyo don't assume tondũ no ko hena ũndũ na mbere no ko nĩgũteithia aragũteithia ũmwe assume gĩko gĩake wĩkore wĩ thĩna-inĩ wĩkore ruo-inĩ koguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndeithĩtie ndĩraine no ndĩmũteithĩtie na ithuĩ tũrenda kuona nĩ ũcenjetie for us we 100% I can testify this Mato makia ndĩcokere ngarigwo atĩrĩrĩ nginya rĩmwe ndagĩtiagĩra ngũmakia
no atago no ngithie na guku kirire cua kana na runda ni gukora mundu ringi wina indo ciake no horo wa muoyo ri ndatiriragira naguo mundu ngaga nao ni mathukire riu we haria woimirire wakorire twi kuhe horo ri ime faru ndeto ciuraria muhunjia witu agikuigua we agigwita kiama kuri ndeto ciurahena ni iriku tondu uguo rauga tiguo no gurahena tiguo no muhunjia mwana na asande na feroshi na kiama ya thuri ndiukira guka uria muhunjia waku ona ni rimwe kana meri Farothi ambothi huria muhunjia thimu haria tukoro twika kaundu twenda kana na Farothi nigetha mutungatiri umenye muhunjia waku ria kwirorera baba na acirike ni matwirораgira ni no ndimuhore nginya ndege rutwira haha okay na njokie ngatho ni rutite wira munene kanitha wa PCA wa kuria umoja na Ngai agwike maundu mega na akurathime tondu utungata uti wa toho waina kiria thirikari ukiuga ni athama kanitha murie brother wa thiku he had done a good job nigeri tutarakuhe anjirire atiriri ira na andu matikaigue Ngai mare Ngai agicokeri kamwire karia urari nako anjirire atiriri ndamuhe thiri cia maundu mara guga gunyarikira na no ndimutaithagia ronani anjirire atiriri mariti ni agutegeria muno na mie ugicoka ukigia mwathani mwega uri nagirwo mwe reke ngwire no na muture nonire ira agitungana na kiria na jirafu tene araugaga atia tene heka mugambo ararute ono ngiramuhingicire bara na Ngai na ngari no riu undu okire kiuma kanua gake ni Ngai ona ngiona indo ciothe ona ruo ruhutio ni my God Ngai rugama hau Igio gitu tukora tuhana uguo no ni muira murio wakwa twathire ndege-ini nake hende kwagambire huho akigua maramacoka na thiri ona aketirio Ngai ndakinyitie miaka iri na gutiri mundu wa mwiri kwi Ngai gwetagwo ona handu eteithe etire Ngai tondu nyumba ri ni kuhoyagwo Ngai koguo nyoe Ngai agene muno gukira ithe aina ruboro ni ngwenda gutwarana nawe akuhe nawe niho ngwenda ginawe mutigire burikie no tugiaga kono tugiaga no ruwe no ndi mwega na ni uyu ngumuhe ni ngukuhe kiheo nona aina ruboro muthikiraria aina ruboro iga njoto matinda nake koguo ni arui thikiraria ronge ni nguhe na kiheo ina ronge ainaga cia riri cia njeru thiga matinda nake to matinda nake na mundu witwa iganjo haya kana iria no abia njeru thiga no ateithiri ndungata ya Ngai turigita gwatia kwaje riri pasa kana kiura atiriri ni nguhe na kiheo mbere ya andu amatimeroreire no ngwenda o kaundu kamwe tu nie ndaina rwimbo rwakwa uyu aina rwimbo rwa ibungo inya uyu rwimbo rwa ibungo icio inya mbere ya andu aya ndimuhe igukenda gikare isi ibungo icio inya uyu rona ini no ngwinirio make ngwine rwimbo rwinitwo ni wainaina wa kiandege yetagwo ni niwe mwana wa Adamu ndawe ruothe rutire ibungo icio ciothe roga inya koguo ingĩina ruo nye kwanja ithathatu ongerere nginya kiheo turuga gospel tutiga gospel ngicio gikwa wainaina wa kiandege wena riu ahonoketwo ithenya na mbogua wainaina mbogua ni uyu ni mwana wa Adamu ngirira kingeo njiga nirenda thina ikomaga ni matarania tatonga ni uyu mwana wa Adamu ngihoya njagirirwo ni muturire hoyaga indo cia guthira iguateo indo cia guthira akegi atiriri Barodi muthikiriria wa Barodi nikio njikaraga gatagati ka andu aya umenya no igate hoya indo cia guthira atiriri niki pastor ikaraga gatagati ka andu aya ungi matigane marwa kama ikara gatagati ka ukaria thayo mwena uyu no ukaria thayo mwena uyu pasonero rwari rwa gospel by the way ona tiga tutareke ngurie by the way tareke ngurie tiriri Harry Borwa riri rwa gacathi wa thuo ati auga Harry Borwa rwa gospel na meni atwirораgira gacathi rwa rege
Atiruara ina gatiriri ati o gutungatira ore mariuga riu ndirwarege aini tara rege version haya heru rwa Samido niguo Samido ni rwimbo rwa gospel no gakora riri okay rwimbo rwitagwo rwa gospel niki tabiri hau kile ni kyo kuria gospel component ile ina rwimbo kana tondu wa muini kira kio ni atiriri na he kindu ngenda gutariria umuthi kwi nyimbo cia gospel mithemba itano ni kuri nyimbo cia guthuthira ngoro nona te cietagwo country music thini wa gospel kwi nyimbo cia guthuthira ngoro actually country music ya gospel na riu ici cia guthuthira ngoro ri akihuthira rwimbo rwa murata witu na barothi witagwo Maseke na ndio no guthuthira ngoro riraini atiriri augire Siria machozi yani wewe unajua haya ndura tia Ngai hau rutirathathaiya Ngai riu ndenda muhote gutaukirwo uguo na ruru inetwa atiriri moyo wangu usilie tena moyo wangu usibabaike kunaye Mungu mkuu sana riu naguo ti rwa guthathaiya Ngai nĩguo gũtarĩria Ngai no ti rwa kũgeria rĩrĩ kuoya ngoro harĩ ĩrĩa ĩgũithĩtio nĩ mwendwa he mũthuri mũrata wakwa twakoragwo ita na ngari na macongoria na mũtumia rũcinĩ na nona harĩa oka kũhũra gĩtingĩ ta ndũrũme haha riu rĩ ngoro yake riu no agerie kũmĩra ũkĩra no cia gũthathaiya Ngai nĩ tũreragwo atĩrĩrĩ nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbele yake nyimbo tene cia guthathaiya Ngai warutaga ugacinyitithania na mahoya na magongona maria urarutira Ngai gutia Ngai ati uyu niwe Ngai ati Ngai ndungiigana rwimbo-ini ruru Ngai ndathi kwi nyamu ciothe cia thi ndungikurana na ona taru tene andu ni mauga he nyimbo maina ndairona basi athimo ni ciolo mutheru ria ngwitana na iguru jitanage no riu magwita gatia nawe wahĩtũkĩire hakĩ nyimbo nona nyambia ku appreciate riri no nyambia ku appreciate yes no ikinya rimwe no mie kwa wahĩtũkĩire barothi ha muguta makona uri matambura umenye we orereirwo kanitha-inĩ uyu ni agenyokire we ndu atumire fare uyu ni atumaga mbeca cia fare exactly na fare yake andu atume aute sadaka aneanaga fare kario ni undu cio wamakirie reke ngwire ukwenda njarie ma Jehova no rite maguta makwa Ngai atũire agunagu ndina mbere mutingirikio rwimbo barothi iraga oera-ini iyo aza niĩ ngũnona kũrĩa no gũtongoria ndongoragia uyu ni ũgũthathaiya Ngai uka acknowledge God as God kuri ingi maugaga ni gospel no icio ri ni cia nyama-ini wi mutheru rugithira ni wa Anastasia akauga no ngoro ni ndakũhe icio ciothe no ngauga ati we inagwo ni Margaret etagwo ni ahurũkire uraugite moko-ini make mbaru-ini ciake yani you acknowledge God as God nikio onaga hindi ciothe tukiuga ati kwekwe lazima sing'ore kwa rais Moi marikana uguo Moi agokiriria giti agoka koina na inyui akirikia koina na inyui mwena mugate nuthu na so rĩu nĩrwo kwambaragia Moi rĩu no nginya umenye kunyita ngoro ya Ngai Ngai ni mwitĩi muno na nikiuga ndingĩgayana rithi wakwa na mundu o wothe nigetha uhote kunyita ngoro ya Ngai no nginya uike ta Daudi haria mbararagia Ngai nginya akahutia ngoro ya Ngai Ngai agokiriria giti kĩa ũnene nuru utajira atiri Yesu Mwokozi fundi wa mbao nipige randa ni Ngai agokiriria giti na no amwita Yesu Mwokozi fundi wa mbao ucoke uko mwire Pamela jo kwa Yesu uko imagine sio mugima kanitha-ini ti uyu ndi akiuga sio ungitwa Maina wa Marirandi areka guoko gakehejo dumi na ni kiwoco thiini wa kanitha-ini unjire na rungiro yetu barothi aranjirite roraina gwatia barothi skwembe
Neta skwembe kana ndu. Skwembe ya Yesu. Skwembe. Ruri ukarigwa atiriri ona Ngai rimwe ni atukanagirwo karigwo ka ro ni ruciaro rwake. Tondu ruga nginya iria mutigeire mutiahota kumenya no guthathaia Ngai kuria gutumaga uriganagirwo ka we ni na ngocokeria ngatho tondu ona Ngai akurathimite uria akurathimite. You humble yourself before God. Thank you brother. Ngai akurathime amurathime muno ati Ngai ona angikamwambararia ndukana kinya hau ukiriganirwo ni haria Ngai akurutite. Father we hero giruta ukanyanga rami. No gospel. Pana faro. Are you serious? Niko ndakuria atiri. Niko ne timeless Noel. Runo na Demethio. Demethio niketha ahingirwo ni thirikari ero decide mo rwimbo ruria koina aine gospel kana mwena ungi eriro tangaza msimamo wereweke vyema. Ona hero guru na watiriri tiga ni Ngai ningepatwa na muhadhara. Na ukona unaona Kevin yule wako Farodhi TV ungimukora akenyogoda ru ndungiuga no yaga video ara ati tiga ni Ngai ningepatwa na muhadhara au hena ndu maikagia ngingo mbere uguo akamithirwo kio gucio na Ngai akirega akarigwo atiri aya ari ni ndombire no ru Ngai na ukero KDF Farodhi no KDF nikugugara ai kaithia cida ka hindi ya Saturday hindi ya ciana ithagitha kire station ni ya gospel bro secure eni ndio KDF no ruri mundu akirega yule ungi wa no uria wabanirwo ni akirwo wega ari kana uria ugite erite Ngai amweke cere athukite mutu ucio Ngai ni mwihokeku Ngai witu ni mwihokeku na guture Ngai na gutura mwihokeku tuoka guku kundu kuretwo atia kuretwo KONZA thiini wa Global Residence KONZA ni mwekaga kujeria matura maya the most awaited hii imegojwa muda mrefu sana muda mrefu kuma tulio kule Boston Ridge actually ni before ni bere ai kuma tulio Kisaju 1 tulikuwa Kisaju 1 na ndo Kisaju 1 murairigirwo by the way ndo Kisaju 1 murairigirwo gwici kuma next week I think so next week but one mukwa mukairigirwo ni ndenda muhe daika 30 on 20 only ni ndiamu hujeria daika 20 tondu ndoka ku dedicate mugunda uyu Kenya bende njere andu ya gitumi ndaire kesha tomire na kuria ndoka ndara kesha ndema kesha ndakuthuka Kajiado nigukoma baadaye guku gwitwo ukaturikie thaa 3 na tuthi kugo de have just 20 minutes tuoka nigetha twamure mugunda uyu tondu ni kuri kirathimo gia kwamura na gitumi kinene gia gutuma mugunda wa murwo na to mugunda Farodhi nikio twamuraga ciana tukamura ihiko tukamura nyumba tondu kindu giothe he uria kirongoragirio njugete cigo muthe andu archbishop twathiite nake kuhingura kanitha haria Githurai augire atiriri gitumi tuhoere kanitha na twamure tondu andu aria maraka kanitha guku amwetia honoku namwe ni maratemagwo na thakame magaita thakame na thi ya kiroho ndenda kuga ati it is by the way ni ithuĩ twega maundu tari by the way mundu atemwo ni higa giaka akauga nyumba ino ihana ya ngoma na ciugo cihinya wa kumba nyumba ino ciugo cihinya wa kumba nikio twamuraga nyumba tukauga mabundi mothe na nikio onaga yothe nginya kĩhingũrwo andu othe maikaraga nja nigetha uhote kwariria nyumba ĩyo na nigetha umiathirire umire kiria kiagiriire gukorwo ndenda Farodhi tuthomere thiini wa 1 Samuel wa mbere imwe kurutia mwari wa 28 nigetha twambe tumenye what is dedication. Dedication ni kwamura ni gutigithukania ni kwamura na kutheria undu ucio nigetha witikire undu kana gucommissionera mundu undu nigetha undu ucio hote gutwarana naguo na nigetha tuhote kwa understand atiriri tuka guko Global Residence Global Residence KONZA tuoka kumiaririo muthi no ni ndona kundu kuu ni guthaka amia kama kwaria turamenya nikio turahithite niki mwandiga thutha wenda kumenya what is in the KONZA city no ko ni mwanduirie ni ndaingira hau na bathe ndarigwa wa disappear ha hapo ndo chama la atiriri mheshimiwa just come and view aja we nacio mahe tuko uguo ndamira those are my bodyguards not yeah na so ha no okoraga he maundu urageria kumarora nigetha uhote gukinyanira Farodhi tuthomere 1 Samuel imwe kurutia mwari wa 28 Samuel wa mbere imwe kurutia mwari wa 28 imwe kurutia mwari wa 28 yeah
roiga atiriri tondu ucio ona nie nida tondu ucio gucia tondu ndambiriria gucia gatwambĩrĩrie 27 nigetha manyitane ki turari ndakamwira ndahoire heo kahĩĩ gaka nake Jehova nĩetĩkĩrĩte kuhe kĩrĩa ndamuhoire tondu ucio ona nie ndakamũrĩra Jehova. Hallelujah. Tumanya bia 27 nigetha manyitane ki kiu kiramu. Haya no arike wega. Haya tondu ucio nani ndakamurira Jehova matuko mothe maria gegutura muoyo ri gegutura kamuriirwo Jehova na nake akihoya Jehova ario hau Biblia yuga Hana agitura tari mwana na tura tari mwana Ngai we andu akinyira kiuga atiriri ihinda rĩrĩ ndigũthiĩ Shilo na muthuri wakwa he andu akinyagwo gatiga kurwa na thu he andu utigaga andu anyu ugathi wetha Ngai we wika athie akihoya Ngai akira Ngai ũngĩkahe mwana nĩngamũcokia nyũmba-inĩ yaku no Biblia yuga hĩndĩ agĩire mwana akimutwara nyũmba ya Ngai akimwamũrĩra Jehova na mũrĩra Jehova akiuga agũtũra nyũmba ya Ngai matuko make mothe kuo kwamũrĩra Jehova mwana ũcio rĩ nĩ ciugo iria ciarekereirio tondu ko Samueli ndamonirwo angĩkire ta ihĩi rĩngĩ angĩkire ta maũndũ marĩa mangĩ ndio kana nĩ ũrona ciana iria iciaragwo na mbũgũ wanaigua cietagwo mbũgũ kana cietagwo atĩa cietagwo mbũgũ ũkarigwo mwana ũcio rĩ nĩ ũrekĩrire ciana icio nda ya nyina mbũgũ na no nyende mũthenya ũmwe mũikare thĩ mũtuĩrie athuri a tene ta aciari anyu matwara kũrĩa Marindi mũmorie atĩrĩ ũhoro wa mbũgũ rĩ ũminaga atĩa mwana ũcio aciarwo na mbũgũ guoko no watuĩria he ũrĩa kwamũrĩtwo kana gũkerwo kana gũkaugwo mũndũ gwĩtwo Hana akiuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ndamwamũrĩra Jehova koguo kwamũra nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ndamũtigithũkania na maũndũ maya na nĩkĩonaga ciana nyingĩ tondũ ciaciarirwo nĩ ithe marĩa rĩu ciaciarirwo nĩ aciari ao na mĩthingi ya njohi na kĩrĩa kĩngĩ na makinya gũtwarwo nyũmba ya Ngai mamũrwo matiamaririkania kũmamũra no thondeka first born yothe ti kwamũrwo mamũragwo wanyita nĩ kũrindimwo maridimagwo kũiyũkio we ti kũiyũkio rĩ nĩ ciana cingĩ kũrindimu nĩ gũkũrwo nĩ gũkũrwo ũrindimu mũtĩ ũrĩa harĩa ũreha kũiyũkio nakuo nĩ ta kuoywo ũkamũrwo ũkaneanwo kũiyũkio nĩkuo kwamũra ũguo kũiyũkio na gĩthũngũ nĩ kũiyũkio nĩ kwĩtagwo dedication okay. There is a redeeming dedication and deliverance no anyita na tondu twahota gũtema ihinda na ũmũthĩ atũikareire ngumo aratwĩra ndagĩka wapi ũmenye atĩrĩ ndakũria mũndũ ahonokara rĩ nĩ salvation Oma salvation yoka deliverance, woma deliverance yoka redemption, woma redemption ugoka kidagwa itawa justification, kana justification, kana glorification. Na ni hokoraga atiriri uruga Ngai muhunjia uria arari mwegai niki kirathire na mbere muhunjia arugire repo ya deliverance na redemption agĩuka kindu gitagwo ki glorification o hindi no kakugacira na kuruga mari giki githawani ni giathethũka githawani ũngĩhanda mboco haha tondũ nĩ ũhandaga mboco na kũrĩa kangarĩrĩ mboco na mbembe wĩitĩrĩrie cieni haha nĩkĩ kĩmeraga kĩa mbere na kĩna riri nĩ mũmera kana nĩ ria rĩu ũguo nĩ gwĩkaga mũndũ nĩ areka gũthiĩ process ciothe cia deliverance na redemption nĩ ũranyona njikĩtie mateke mũno ngĩhorwo nĩ Apostle Kimani ngĩkwo deliverance o nĩ ũrona tondũ ndarĩ mũrakari ũrĩa mũru mũno na rĩu nĩ ndigagwo na nĩ nyendaga kũrakara nĩ ũrĩa wakira ũguo kamisi kũrakara ndakaragio rĩu nĩ ngoma rĩu mũhunjia arugaga repo ĩno tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ stairs gũtirĩ elevators mumĩta elevators kwa Ngai gũtirĩ kirini na gũtirĩ elevators ndũngiuma haha ũrũge harĩa ũtuĩke mũhunjia warũga ũguo gĩthawani hĩndĩ maguta ma Ngai magoka igũrũ rĩaku okorwo wĩna gĩthawani kĩa Daudi gũtirĩ thikati ũkenda nginya ya shirika ũrĩinaga ũkariganĩrwo ũgocete ũkona ndanda thiũrũka ũguo andũ makarigwo nĩkĩ pastor ahana ta anyitwo nĩ thitima ũguo nĩguo Daudi ekire Daudi arũgire haha agĩitĩrĩrio maguta hĩndĩ oka gũtuĩka establish gĩthawani gĩkĩmera thĩinĩ wake rĩu nĩkĩo ciana ciothe ciĩkagwo kĩndũ gĩtagwo dedication kana mũgũnda ta ũyũ mũtikakinya handũ ũmũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu barothi ta tũnyitanĩri kiugo kĩu tondũ ndĩrona ũkĩndora mathaa thĩinĩ wa Leviticus chapter 18 mũhari wa 24 ũtũthomere hau
na twina ciugo nyingi aria maratuthikiria kama baruthi arorete. Uthome Psalms 29 from verse 11, Deuteronomy chapter 28 from verse 8, Psalms 30 from verse 1, 2 Samuel 7:29, 2 Chronicles chapter 7 from verse 5. Na hii tutasoma katika jina la Yesu. Na wakija Leviticus maundu ma Lawi 22 ututhomere maundu ma Lawi 18 kuruta mwari wa 26. Tutiguthoma yothe tatu tutina mahinda. Pastor warikia ri ekure ndikuri kamira aona ibuku riu nguri atiriri thutha wa guthomithia andu horo wa dedication na maundu macio mothe nginya gutwara ciana kanitha-ini ri mundu hihi ko agire mwana agicoka akirugira that process ri hena another chance ya gutwara mwana ucio ringi munene. Biblia yuga atiri thiini wa ibuku ria Leviticus chapter 27 na faruthi ni gututhomera yuga ono kono ariganirwo ina miaka 65 kwanja yitagia igutaragira nginya ithabu ya wina miaka 65 angikono ariganirwo ku dedicate wi mwana na wi muthuri wa miaka 65 nginya henete nginya ithabu riria wagirire kuruta. Wow. Yeah. Na angikono ariganirwo nyumba mugunda ta uyu ukwagirire kunjita mbere njukera variwa kamwira ukite ndono to dwari faru yeah teithia andu kwina andu njui mahana atiriri andu mathiite mamenyete maundu maya na matia moe faruthi we hau kana utwambe tucokere wina Biblia ngi ungiturore na turore kamwira ino ndiko na Bible dina ya githungu by the way dina yako niko na nini ya Kiingereza abo tuthomere kiugo kiu tukurekereri na kiu niko nayo nigetha andu matigacie titie kuona Biblia Juni 25 ati ene gaji na kumurenda ucururi ndio odabi kuhinya ino Biblia odabi kuhinya ri ikambe kore maundu I have the Bible here. Wow. Sasa hubarageria ri go Juni 25 the hubarageria Leviticus your prayers will be answered. Faruthi tuthomere nigetha tucoke 27 yeah na 26 no inyuĩ no nginya mũrũmie kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho makwa andũ arĩa maciarĩirwo bũrũri wanyu kana ageni arĩa matũranagia na inyuĩ matikaneke ũndũ ona ũrĩkũ wa macio marĩ magigi nĩgũkorwo maũndũ macio mothe nĩmo mekagwo nĩ andũ arĩa matũraga bũrũri ũcio mbere yanyu naguo bũrũri ũcio ũkĩnyitwo nĩ thaahu ona inyuĩ mũngĩgwatia bũrũri ũcio thaahu nĩ ũkamũtahĩka o ta ũrĩa watahĩkire arĩa matũraga kuo mbere yanyu. Nĩguo Biblia yuga tĩri ũcio nĩ ũkamũtahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. Ũyũ tĩri nĩ gũtahĩka ũratahĩkire ũrĩa wagũrire kũrĩ we ona rĩngĩ rĩarĩ igai rĩa ithe no tĩri ũyũ ta ndawamũrire wamũtahĩka. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli mwakinya bũrũri ũcio mũtikanyitanĩre na ngai cia kũu kana either nĩ agendi kana nĩ atũũri a kũu. Mwakinya kũu mwarĩrie tĩri ũcio nĩgetha ndũgathahe wĩtĩkĩre kwamũra ndũkae kũmũtahĩka ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu. Kuo tĩri tũndedicataga nĩgetha ndũgatahĩke andũ, nĩgetha ndũkarege gwakwo, nĩgetha ndũkarege gũikarwo, nĩgetha ndũkarege gũtũũrwo. Faruthi tũrarĩ nawe mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ agĩtũrĩra akĩte nyũmba, ena nyũmba Gĩtengera Mĩcamaina, ena nyũmba kũndũ gwĩtagwo tena ndiũ nĩkũ nĩ marĩtwa njiguaga, ena mataũni maingĩ mũno no nyũmba ciake nginya arateng'erio nĩ aikari, irakomborithio nĩ aikari a kũu. Faruthi Yesu no Yesu anayoketa nginya wabici nginya gwitũ na aroka arera secretary nona nyũmba ya mbere aka nyũmba ĩyo ĩrokire ĩraga mũndũ hĩndĩ ĩronire ĩraikaria mũgĩthi araikara mĩeri 6 atakũrĩha maratwara nginya gwa cibũ agĩũka nĩgetha tũthiĩ tũkahoera nyũmba rĩ mũgĩthi arakora nĩ orire tatu mathango na ĩyo nĩ ya mwarĩ kũrĩa kũngĩ ateng'erio nĩ mũtumia ũrĩa akomborithĩtie ĩyo ĩngĩ rĩ ĩrakomborithio nĩ aikari. Imagine mũikari akorwo nĩ ũhoro ya rent agakorwo nĩ ũhoro ya rent niĩ mwarĩ ndungata Ngai akũrathime mũno agerete maũndũ nginya agakira agatumumanĩrwo nĩ nduma tondũ indo nĩ ciaku no itiragũteithia, nyũmba itiraingĩra andũ na arĩa maingĩra matikũrĩha. He nyũmba twarĩ kũhoera harĩa Thĩka na hunjia gwitũ kanitha-inĩ, nyũmba ĩyo ĩrakĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ na yakwo ĩgatũũra ĩtarĩ na andũ for 8 good years. Twathiĩ twaita maguta rĩ nyũmba ĩyo yothe ĩna andũ kwanja ĩraingĩrirwo nĩ kĩrĩa metagwo atĩa wa Rwanda na wa Sudan Sudanese maroka makamwĩra mama usijali sisi tunalipa na mĩaruo moka makaingĩra atano makarĩha mwaka mũgima na rĩu agakomborithia ngia 8,000
omako bragri 15 iyako nene maramwirire after anointing, after dedicating the house. No, it was benefit of dedicating the land. The benefit of dedicating your children. For all the oriatiriri, kuyokia na kidu gitawa redemption. Firstborn kila meka wa neko redeemo. In the book of Leviticus chapter 27. Na gikodo wa redeemu ciana ciaku ni wega guciredeem. Tondu waga guciredeem Biblia yuga all the firstborn belong to God. Nona nyabura waku belong to God. Waga kumredeem ri, these are two parallel kingdom. Kugo kingdom ino nemenyaga mwana uyu ndanamurwo na tondu firstborn ciothe ni cia Ngai, either ni mugunda, either ni nyumba, either ni ki. Nie ngurite mami witu agitara nginya tucui twa mbere turia twaturikio ni twa Ngai. Gacauka mbere karia gaciarwo ni ka Ngai. Uguo niguo nie ngurite njui. Noguo cio anyoniri. Na hani o Biblia irauga atiri all the firstborn belong to God. Na nikio koraga ciana ciothe cia firstborn ciaga kuridimwo itirikaraga wega. Ona ingiti igwa githomo na ti kwenda ukomage mwana no mahitia ti ma mwana ni maku ukoge mwana ucio ndiro ciothe tumirimo tuothe cituru yani be accused kio nikio gituma utuika ati he maroho mafuataga firstborns. Yeah, the firstborn ya githina ni ugwatitwo ciana ici giciri ugwatine na Ngai ni aire firstborn uhoti wa kuruma the other children. So ni wega guikaraga firstborn wanyu ona akinyua kanini munengera magana meri na ndurenda kumenya kana anyua kana ndukande kumenya kuria aratwara na gwitia ngari akethiuruki haria munengere taruma iburathi ya kanjira nengera ngari amuthenya enda guthi makande hasira akimurumia akimihiuria kunja akimihiuria akimithie kana ura okay akijuria ni wahonokire mundu wa Ngai terere ndako gwajuri yani donaria ndeko guo wothe gwenda guthi makande wahonokire. That is my brother. Yani wakurirwo nginya ngoro yaku ndire macuma-ini ngimwira akijia hindi o wari na gatoyota premium ri na kari gakuru ri ona ndoreka mundu angiaka guthire ni murango gakahuru murango ino ndia mihinga break igacugo and you are not talking no akurirwo. Firstborn paruthi ungienda guteithia mwana waku firstborn redeem your firstborn. Taru ithuĩ na my sister nani sio mwe na mami twatwarire ku redeem our firstborn tondu mami ni mariganĩirwo. Todo all the firstborn to dedicate ma dedicate go kiria meka ni kuri dimo maridimagwo tondu riu thamaki wa nduma tarora reka turore kuma kiambiriria the firstborn wa mbere etagwo Kain akiuraga muru wa nyina wa keri etagwo u ogiuko fuatete tarora kiria firstborn wa oria wa Abraham wa mbere na reke ndimwire na atumia airetu aria magiaga ciana Biblia yuga mwana wa mbere wa nda yaku ucio ni firstborn tukauga wahike uyu ungi waciarire na guku naki uguo niguo Biblia ĩtĩĩte. Number 2 mwana wa mbere okay Biblia yuga atiri rimwe no mĩanjaragiria ciari haha Biblia yuga ũhoro wa thakame na maĩ nyanyita uguo ciri mwanyita ũrĩa ndiamini thakame na maĩ hĩndĩ thakame na maĩ icio ciatũrĩkire maĩ macio matũrĩkire ĩyo nĩyo yahingũrire nda yaku marigithathi mothe na nikio na Ngai nigetha atebebie mundu gwitwo etagwo atia Farao ahutirio firstborn Ngai ugire ndadiru na Ngai adirie nginya ngi firstborn tondu ugire kindu giothe firstborn I'll deal with it. Farao ndamakagio ni ciura ndamakagio ni rukungu ndamakagio no mia ciura uraruga gikaruga githeri-ini gikaruga matu gikaruga mwiri-ini urutagio na ndaramakio no riria firstborn mahutirio marigithathi na nikio Ngai erire Joshua augire maringa Jordan uguo akiwa kuhando ihiga nigetha ciana cianyu ingikamuria gitumi kia muri hande ukamero na Biblia yuga augire nginya arume aria magimario ria keri Ngai ngari murakara ni tondu firstborn ni kindu kiagirire firstborn eno hoti na nikio na ngoma cimikaga firstborn aikare agicamukaga nigetha ikare akirekagiriria curses in the family tondu ni aripa na nikio na family na aya ngine success daga tathoma thiini wa ibuku ria riri farothi na nitwingira horo wa firstborn muno muthi ta tuthomere thiini wa ibuku ria kiambiriria 49 uturutiria muhari wa igiri ni uratukania Mr. Maina ndenda kumuteithia yo ndio ararehe nginya ni aratukania akuria kiuria kiriku nuko turariri kurenga njurie kiuria turu ararigwa atiri muga tuhunjia ndaika tugandi topic ino ri andu amaramirumbiria ni ingi au ni dedication ya riri ya muda no rutukaga firstborn ni ciratwara no guo ndenda kukuonia riri kwamura
nigetha uhote kumenya what is redeeming ne baruthi uririe what is redeeming and dedication ne hoturi ta tuthomere Genesis 49 Kĩambĩrĩria 49 Kĩambĩrĩria 49 from verse 1 Erega atiriri niki Jakubu agitumanira ariũ ake Jakubu agitumanira ariũ ake ndona andu haha hena first born ingi matwirolagira ndona umuga haya nĩ nguria my mom kana nĩ ndekirwo redemption I'm the first born koguo kwa andu turateithio na tukidedicate mugunda muthenya wa mugunda na kuri andu maraherithika thaa ici ti tondu wa mehia mekire ti tondu ni magiire ciana by the way kugea ciana ti mehia urona haha akirio first born no anyita kwanja muroge make brother muhikaria first born inywe ni first born Mwa meki brother muhikania first born inywe na mukomo ti aridimirwo muone muranagia dawa ya magego na ya nyenje kumera ugu no mehana ni mahikanitie na mahike mundu hikitie first born nawe ko ni first born ruagirire gwika atiriri ni ahetwo biblia ruga nginya mundu ina miaka 65 ni agirire guthi gwika redemption ni uko mathome hau thiini wa Leviticus nige Jakubu agitumanira ariũ ake kimera atiri cokanirirai haha nigetha ndimwire uria ngugekika kuri inyue matuko-ini maria magoka ti thaa ici kuhereria iciana ciakwa ndimwire maundu maria magekika matuko-ini magoka matuko maria magoka oganai na muthikiririe inyue ariũ a Jakubu thikiriria Israeli ithe wanyu Rubeni uri irigithathi riakwa uhoti wakwa kionithania kia mbere kia hinya wakwa kiuria ekejoka rimaina kiuria kira koretie oro wa first born ni hoda kwira horo wa mai na ki auga atia niwe hinya wakwa no anyitore biblia rauga tiga guthoma biblia ta riu nyite uriku ucokie meciria haria thiini wa marriage bed na thiini wa maundu macio mothe muthomere Rubeni uri irigithathi riakwa uhoti wakwa wothe kionithania kia mbere kia hinya wakwa kionithania kia mbere kia hinya wakwa ukirite aria angi na gutiika ukamakira na hinya first born na name matioi first born matioi first born moi na ndikio igwa atiri mwana ule wa irigithathi netaki no taithe ona tigane una mugikuyu ka bible irauga we niwe hinya wakwa we niwe uhoti wakwa manifestation ukirite aria angi ya ukirite andu othe na gutiika no riu kimana gikire kia remire ya semire mutumia wa ithe riu nduthikiririo ria kerirwo ya semire mutumia wa ithe wagagite ta mai riu naigua first born agaga kuridimwo agagaga ta mai anyitaga umuragia niki nguo na niho igwire ndahunjia atiriri first born ona ungimunengera mbeca akagure nguo oko ni mutumia endaga nguo ici hana gakuo kaingi no na ici okirinde tu bata nikingire mwiri kana ngi ugakora mekirite kamubuto kahana kana igotire cuhite gotire gabio no ricuhite yo ono wa muhe ngiri 20 umwire gekire nguo no uri ona nguo ici remwo tu biu na ni uragurire haria ndiragutumire haria ndiragutumire ndia gwikiria mucana mwega first born makugiaga mangirega kuridimu ni athiaga ngari agakoa mai na ni agekwama na aikara na akahoria thimu mundu wa witu kale first born of course of course kama meja sorry aliko ni kako rugo yana for example ko baru di first born naka akona kiru ugo eu te na baru di hau ame mathina madu magera first born aikara go guode nona aruru first born yakorwo na bitterness tondu nionaga ta atendetwo na nionaga ciana ingi ta ciendetwo na gitumi first born waga kumurindimu ri irathimo ciake ciagwo ni last born either second born kana the last born uguo nugo cithiaga na nikio wonaga atiri second born da survive da struggle gutuikania na last born ono ngiro irathimo ciothe cia Rubeni cioirwo ni Joseph na irathimo ciothe cia ciana cia Rubeni cioirwo ni ciana cia Joseph na nikererwo kwagaga ta mai na ndui handu kenyitirira tondu ni ekire atia ni ahaicire gitanda gia ithe ya na kiona ngoma ni endaga muno first born mahitanie na aciari nigetha riu aciari makoma na mangurika na first born makoma na mangurika ciana ici ingi igakorwo ni ciekirwo muhingo koguo pastor ri hau njoki kirini kire gukuritie ri uga ati ona wina miaka 65 no gucokio kanitha-ini niguo koguo mundu wanagia mwana na ndagi na kamwanya ga kumutwara kanitha-ini na ni acoka amenyo riu tuthomere riri
Leviticus chapter 27 nyenda maundu mothe kubesi na kiugo kia Ngai tatareke mbere ki ne acereirwo no ne acoka thutha mutheri taguo uguo marona magicokia ho uguo ri ne amenya atiriri mwana uri ageire nyagiru kumutwara kanitha-ini no ne ahetukirwo ne kahinda kau no riu ne amenya ri arabatara gwika ati arabatara kumutwara kanitha-ini kana hena undu ungi makiria moguo mwana ndatwaragwo mako matheri dedication yothe ndikagwo empty hands na tuguthoma thiini wa kiugo kia Ngai ndo tondu ariri urenge tu nigetha udarie wega tondu taru ni ndo atiriri kana gaciarwo ri nona gaciarwo hindi yo gega kenge ri ni ndo na gaitwo kanitha-ini hindi yo gega kenge no ona kana twarwo na kene ki ona muciari ni akua karia tondu na kabasha agathi na kwa nyumba ine ngora atiriri hena ngiringi matiekiri uguo no na macokire mamenyete thutha ucio na ndio kana na ni ku ni correct utoka kwi mwena wa nyamu ri mundu agatora ake muro wa mbere kana agatora to ni karigithathika Biblia yuga atiriri all the firstborn kindu Ngai aregire ni indo ici ngui na bunda bunda akiuga yu no ngingo muthome thiini wa ibuku ria Leviticus 27 yothe ni uku understand kuria gicunji gia 10 wagire gucoka na gucokia na faith not 5%. Na that issue ri bai wa hutia ri drone andu ingi makiuga ati ni nduraga njui ni 5 not 5 ona ndroe ni 5 not 5 please tigai na topic ya ira to ni murora tumaha riu tu atiriri nyamu waria nyamu ndakwira atiriri kindu giothe kia muro wa mbere kana muhingoro wa mbere iko ni mugunda iko ni nyamu iko ni nguku iko ni mwana ciothe ciikagwo kindu gitagwo redemption. Okay good haya riu akoni mugunda ta project teno ri twagiru gwika atia kuoya buroti ya mbere kana kiria wagiririe gwika mugunda ta uyu ri no mira riu we ukindiraga na migunda nikora depend kana ukiruta migunda yaku ri no waheania muro wa mbere no wanyita okay migunda no separate tuge ni separate taru ino special no wendagia migunda ukembereria kwendia haria wambiriirie no warutire muro wa mbere atiriri no no uyu muro wa buro hindi no korwo ndio ndeto icio no ni njokete ngamenya ru wamenya ni atiriri Biblia yuga atiriri riria wamenya hau wamenyera Ngai ndagutuagira hindi yo toy hau wamenya ikogwo kutarie gwikwo ru atoy nikiona Ngai aratuhura turi twamenyire na tutireka tuciekire uguo toy rugo bara yori hindi akoragwo Biblia yuga atiriri ni okay ni tore ona break mathina mario giko kigerera no ndu igitumi wathi ukorio kiurio kamenya hapo the problem mujo mwa dedete muno ri ahunjagia katwira atiriri we agana tu we kore wothe na rogo Biblia yugite thiini ibuku ria Ecclesiastes moini nite agana iyo ko agana Biblia Ecclesiastes iko milagiri yugite atiriri inyu ko jairite andu ayethi ikoria wothe ngoro yaku iririirie wagani uria wothe ukwenda igacoka igakwira igithi kurikiria bat ekira bat igathukia maundu mothe igakwira bat consequences no raria riu ri wikaga mehia mothe magacokanĩrio ta matumaya hindio magakurĩra maniguo rigiretaga maundu mothe thiini wa ritwa ria muturire waku so iyo nĩ ĩtagwo kĩ riu mũndũ ũtonũ wamenya ĩra Ngai kuma haha mwathani haha hena mũro wa mbere na niguo ndakwamũrĩra niguo ũyũ thiini wa indo-inĩ ciaku ũndũ ũcio ũngĩ ekiuga baruthi oria kĩega mũno nyamu na indo ciothe oria atĩrĩ nyamu kindu giothe kia muhingoro wa nda mwana na nikiona mwana ndwagirire kumutwara moko-inĩ na andu manyite haha ti ati tari to muthe no wagura ng'ombe no ni ciarite ringi ati riu gete to ni yaciarira gwaku na ni ciarite kungi ati ucio ni muro wa mbere ni gacauka ria kanene hake kamori gagaciara riu wagirire kunena muro wa mbere uragurita kwa jirani tigana ni maciaro ma nda ma mbere ndire yaciara ringi Biblia yuga nikiona Biblia ngenyekea na terms and condition whatever comes naona taithi ona tungikiro gwo njire atiriri pasa nyita ngirici ithatũ hau idio ndagwetereria ndigagira Ngai ndingitikira kuigira Ngai turikanagira Ngai hau ino namba niyo na ingitumirwo ni mundu secretary witu no akorirwo nderaga mundu ndimutumagira nginya namba ngamira mundu ucio ni atuma mbeca ici muhurire no mwandikire message no mwire mbeca no amukira no mwire God bless you and record it in the book mundu wothe urutaga gicunjĩ gĩa 10 kana sacrifice na mbeca ciothe ci mabuku-inĩ maitũ ma kanitha
uguo wakorwo ni waneanire ci hau okorwo ni wekire ona ci hau ati ona ngithi miaka 20 na nyume guku Kenya ungikenda kuria kanitha wake gitengero uri ohana no mabuku ugetia ndikanda kuruta ile inde ngikuonia nginya tukiambia kanitha tiari na mbeca twari na igana ria 20 tukigura micumari kuota na rurigi na mite ya kuhorera mbeca igithira na woka ngukurutira ibuku riu iriri thoma mabuku maya uguo niguo kuhana so muru wothe wa mbere mundu wothe wariginirwo kudedicatwo kwa muru kana kudedicatwo haria wamenyera na nikio tudedicataga nginya andu agima kiria tutekaga tutibatithagia ciana tondu mwana ucio ndamenya niki arekwo mwana muninda batithio no ngirora haha ri matiroi ringi mundu igua maundu macio no ndumatikaga lightly tondu uyu wakorwo kiukiwe kihunjio paruthi he mutungatiri wa kugeithia wa CFF ya kuria kundu gwitwo Garissa na njira pasa umumekuwa mkifundisha Garissa CFF ya Garissa ekinyete ginya Garissa CFF ya Garissa wala ile itore to kugeithia ndungata ya Ngai wow anjiria kugeithia twi haria tugiuka ho no gukwiraga ati anjiria tutiga kwaria horo wa Saudi Arabia nikuo muthuri atungatirwo ne thegere no mwanyi to ndami anjia pasa ino guo tuhana ni wakujia atiri maundu mange murahunjia ri mundu ne ndaga guguthikiriria ni andu nyamwino ni teithĩtie andu aingi gutaukwo na kumenya na kuhinguka maitho njuge atiriri mundu wothe tuthomene thiini wa Leviticus atiriri ni atiriri Arawi 27 kuruta mweri wemwe nigatha tucokeria Mr. Maina tano Mr. Maina ni ariganirwo kudedicate nije Jehova akira Musa atiriri ariria andu a Isiraeli umere atiri mundu wothe angikehita mwihitwa wa mwanya wa kwamurira Jehova andu na andu a kuruta indo iria ciganĩire iruta riu ni ugatua irĩhi rĩa mundu murume wa kuma miaka 20 nginya miaka 60 rikorwo riri shekeli 50 cia fedha kuringana na shekeli ya handu haria hamure ingigwikithia horo wa shekeli ukidedicate wa miaka 65 no ni ani limousine na akorwo ni mundu wanja ugatua irĩhi rikorwo riri shekeli 30 igo mutumia na mwana haya ciana tondu riu kuma ni ariti nginya horo wa ciana akorwo ni mundu wa kuma miaka 5 nginya 20 ugatua irĩhi rĩa mundu murume rituike ni shekeli 20 na irĩhi rĩa mundu wanja ni shekeli 10 akorwo ni mundu wa kuma mweri umwe nginya miaka 5 ugatua irĩhi rĩa kahĩĩ rituike ni shekeli 5 cia fedha na irĩhi rĩa kairĩtu ni shekeli 3 cia fedha shekeli ni ndu shekeli yataragwo na riri ni nona tukiuga ta 10% cietagwo mbeca cia kanitha onongorwa cietagwo mbeca cia kigongona-ini riu ndio ugathii ugekirwo mathabu nilisikia Archbishop akinena siku moja akiuga ati mbeca iria ciarutirwo ni Hana akidedicate Samueli icio 2 pigeons ndirahugi na mutu ucio cingekwo mathabu umuthi uyu ri ciauma kindu milioni 15 au tariwo na dola no anyita runi hogia ko agutigagira ohoro wa kindu gitagwo understanding the weight of the matter wewe twire we mwenye understanding the weight of the matter na nikio ndakwirire kuri andu meraga muhunjia mundu atengi kwamurira nyumba eno ri urehe ngiri magana taruhe nyumba twari kudedicate no yo ndathire kudedicate ni ruo rwa ngoro mutumia akete agetio milioni 3 no nyumba ya milioni 17 okay muhunjia ni akimwekeire no andu matiga guicira Ngai nigetha nyumba yo ngoma matikage partner nawe nigetha ngoma ndakage handu ha kwinyitirira mugunda waku kana nyumba kana mwana-ino waku tiga gwicagira Ngai understand the weight of the matter ungithoma thiini wa 2 King urore mundu wari mwaganu muthamaki akiona mbari ya Israeli ni amutoria bara akiuria ndu aya ri na ni one nation na ithuĩ 27 nation maratuhota bara atia akietha andu angi 700 sword men etha andu acio ri magitorio ni mbari ya Israeli agita aoge yake na atarĩria yake makimwe tuteithie niki Israeli maratuhota bara akiuga andu aya marokaga kĩrĩma-inĩ kũrutĩra Ngai wa magongona-inĩ kamoria mathiĩte bara Biblia yuga hĩndĩ ĩyo nĩegũtorio nĩ Israeli akinyita mũriũ wake wa mũmwe only the successor and only begotten son akĩmũthĩnjĩra ngai ciao amũthĩnjĩra Israeli makĩhotwo nĩ ihota iria inene mũno magĩthiĩ makĩũria Ngai tũhotirwo nĩ kĩrĩa nĩũgũtwĩrĩte akĩmera mũhotairwo at the table of sacrifice. So you must understand the weight of the matter. Whatever you are doing, whatever wenda gari nyita moko maku wenda maundu moke ingekuwa nigetha heo gari iri ri ndahenia gari ya mbere na niko heo ndahetwo na mundu macangire uguo makigurira gari ya Obedi na thuri ya kanitha
makĩngũrĩra premium. Ngai akĩnjumĩrĩra ũtukũ akĩnjĩra thiĩ ũheane ngari ĩyo. Wamenya kũringana kwanja nĩ ngũĩ ũtarĩ. Ũyũ no atũrĩte heta tamaka mũthuri ũyũ e-sacrificaga ngari yake ena marũa ma kũgera wrong side nĩgetha anyitĩre harĩa University ya Pioneer, no atigania nginya taũni ndarĩkia kũhunjia Kĩgoco FM, na Ngai wa muoyo akũrathime ndakanariganĩrwo nĩwe, na Ngai akũrehere ta njuge ta kana karĩa karaugire Pastor Ngaruiya, Ngai arokũrehera ngari nene ta ĩrĩa ĩharĩa ya white na ĩrarehwo no koti yakwa ĩragĩthire kũrĩa ũrahandire mbeũ, tondũ ĩyo nĩ ciria ya kĩro, ĩyo nĩ ciria ya kĩro. Mbeca iria wandũmĩire 20 ngithi ngĩrĩha cukuru, kana kau ũguo nĩguo kanjĩrire, no tondũ nĩ kauga onengerwo ngari ĩyo ndĩnoka moko-inĩ ma I will testify, ndamitestify ile tu nayo, na nĩ wamitwarire rita rĩa mbere, niĩ ndiamitwarire ira na ndianengerio tondũ nĩre mwene ũrĩa ũramitwaraga nĩ aratũnganire na njira barabara nwanyita na ngari ĩno gũtirĩ ũru ĩngĩkora tondũ he kĩrathimo kiumanĩte na ũhoro wa gũtũmĩra na baruthi ũngĩrora biũ na ndũkanyite ũru nĩ njaragia mũno sometime ngari ya the reality ũngĩrora ũtambĩte gũteithia mũndũ ta Hiram tondũ no imagine aumire Nairobi agĩthiĩ Naivasha akĩambata njĩra ya Kĩnamba karate ga Kũrinũ akĩingĩra na kũu thĩinĩ akĩgĩra andũ acio na kũu tondũ Ngai kĩrĩa akoragwo tondũ nĩwe yamũrĩire njĩraga atĩrĩ Pastor Ngaruiya nĩ gwatigara 1,000 haha nĩ gwatigara magana nĩ ndika twesithiri garden he mũndũ atumire sadaka ũkĩndũmĩra 140 ũkĩnjĩra nĩcio ciatigara thimũ-inĩ yaku na kĩu nĩkĩo kĩendaga transparent na nĩkĩo njĩraga andũ gwitũ kanitha-inĩ thiĩ wabici ũrie secretary mbeca iria ciothe ndarutire cia you have that number, you have everything. Okorwo nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũgũcikora hau, okorwo nĩ ũgwĩka maũndũ mothe, tondũ Ngai nĩendete kĩndũ gĩtagwo transparency thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wa mbere kũhanda akorwo wa mbere kũgĩka atĩ kũgetha. Tondũ ndahanda gũkũ Mr. Maina ndagerire mbeca cia gĩcunjĩ gĩkĩ atware kwao, na nĩ njũkire kũhanda na mũtungatĩri wao nĩ aranjiguana nĩ gĩkiugo kĩu. Ndikũmũhũrithia andũ nĩ makoragwo na rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ baruthi, ndĩna acirika akwa me kũndũ kũna and I know tarũ he mũndũ ũranjĩria Pastor nĩ wacererwo nĩ ndandĩkĩtwo nyũmba na gũkũ ndauga to God be the glory. Agenda nengera na ndiamere to God be, that is the sheria ya kiroho. Na nĩ gũkorwo tarũ ta njĩra wĩra ya Apostle Kimani okia kũndĩkĩtĩra nyũmba ekatwarie ma na nĩ njũĩ nĩ atũigua Bishop Bajeri nĩ atwĩroragĩra na ndĩta maguta macio mũno na ndauma haha nĩ ndĩoka akajia andũ gĩthomo nĩ inyuĩ mũnjigĩte no rĩu njĩra atĩrĩrĩ rĩu uga atĩrĩrĩ Reverend Gĩtahi nĩ akũmwĩta Pastor Ngaruiya ahota kũmwĩta no rĩu mũcirika wa gwakwa rĩ akamũkinyĩra rĩ na ti ndarĩ na ũru nake na ti kuga me ũthũ na rĩu rĩ mũcirika witũ rĩ ta rĩu rĩ ndomaga Pastor Charles athi akahunjia kũrĩa ndaga gũthiĩ akanja he mbeca nengerio hanga mwĩra nyita mbeca ĩyo nĩ uma kũhunjia it is your grace ũhũthĩri ndĩngiuga atĩ nĩ mwana wakwa wa kĩroho ndĩmũhinyĩrĩrie atondũ nĩ mũtũmire ani akirishe kũndũ atondũ nĩ athi ahunjia oke na mbeca nĩ anengerio kanitha ũcio ndĩmwĩra that is your mbeca, it is your grace ilitumika, ni neema ilikuwa ndani yako ilikuwa inatumika. Hiyo ndio sheria ya kiroho. Na so about the dedication, warikia ugituthomera hau ri hau rebete kase ono kotutie na mahindari yuga wathi kwa murirwo nyumba muthinjiri oke arugame amike equivalent niki gitumaga andu maka nyumba na no maracererwo ni ngoma tondu ngoma ni rauga nyumba eno ni akungirio wara nyumba wakire na milioni 3 ukiruta ngiri 20 ahunje ni ahari muno akero kumutumira maguta tu na ngiri 5 na ndimuikiria ngiri 20 va cia ko dedicate nyumba ati ha ti muhunjia eheria muhunjia tiga kuona muhunjia sasa njiraga andu atiriri taruni iri ndanakwira ona wananjikiria mbeca ndi barabara ngukehena ni niki he ndagwitiri mbeca ndaririri ku dedicate ndiete ku dedicate nyumba Karatina ndathi iri namya ndari tu atiriri wiri tu atiriri ni mwisho wa Thika Road riu ndakemenya ni haria buru ugwikira ngari ngiri cigana ngihora hunjia ngikira mwari wa ithe witu wita wa Anastasia twari andu aingi tukiyura ngari anga andu 7 ni ithu acio tukiunirira tugithi tugikinya Karatina ndio twathire Kangema twathi Kangema ri tukidedicate nyumba tukidedicate mugunda mwari wa ithe twanjeria atiri ndungata Ngai uhunjagia ngarathimo muno maithori macio mothe mwanira Ngai aramonekanira na tondu mwanega kuria gwitu nginya turamuririkanite ndonire Zakayo ajeko
Hiyo saka na dola saka dola ndio. Pastor Paul akeje ati agothakagirwo ni. Ni athuri kwa kanitha banjĩria atĩ pastor ũndũ ũmwe tũrenda gũgũteithia. Baruthi nĩ ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra baruthi. Ngĩka nĩ aririkanaga. Ngĩmwĩra baruthi banjũkire gũkũ kangema. Na ndiuma na mbeca. Nyuma kũdedicate nyũmba. Na nyũmba ĩyo yaikara majini. Maingĩraga makahũrwo magatarũra nguo. Twarĩkia ũguo rĩ. Na andũ akangĩma nĩ nyũmba nyingĩ na narikara nginya tata wa mera atwĩria tũitũ kadedicate nginya ũmũthĩ. Na kangĩma ndiũĩ kĩrĩa baruthi gĩkuo. Na ũkoraga atĩrĩrĩ ũkĩheana testimony ũyũ rĩ ũyũ ũngĩaraigua tarĩ gwake ũraheana na ndũrĩ ũrathiĩ akauga pastor nĩ waria maheni kũu gwakwa tũgokĩte. Kangĩma nĩ Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a. Ndoka gĩcagi gĩa gwitũ. Gwitũ ũngĩũka no tũkũhaire. Metagwo managi ma Mũrang'a. Nona gwitũ. By the way ũraugire ndikana ũraugire atĩ news cingĩaga story cia Mũrang'a is not a news. Nona gwitũ no tũkũhaire wikare kuo ta mĩeri 3. Ũtarĩ wacoka Nairobi. Hau itũra. Gwitũ reke ngwire nĩ ũthiaga na ngari ũguo ĩkarorwo ĩgakuama. Twĩna referendum. Ũguo gwitũ twĩna kũinũka ũtukũ. Referendum ndiũĩ ũrarĩ wa Kingdom Seekers rĩ. Ũyũ twarĩ nawe nake harĩa kabike akamakisi rĩ. Tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gaturi. Nĩ Gaturi kana nĩ Gĩturi? Nwanga Gaturi. Gaturi. Tondũ ke Mũrang'a. Twathiĩ rĩ tũkera mũhunjia ũngĩ wa Mũrang'a atĩrĩrĩ twathiĩ haha tu atwĩria ndiramũtwara. Arikata na nĩ mũtũri wa kũu. Tukiuga twethe ahunjia angĩ makĩrega gũtũtwara ahunjia 3. Hĩndĩ twathiĩte na ngari ya Reverend Edward. Yathire kũgũrũ gũkĩaga gũthiũrũrũka. Tũgĩĩta makanika agakũiga thĩ agakwĩra pastor gũkũ gwĩ sawa. Ona yo ngari. No kondekete service gwa kaida kaida. Ũrauga ũguo na tũkiuma kũu yarutĩte waya kũgũrũ kweru. Waya njane nĩ ta kũrũmwo nĩ ngui gũthũgũnĩrĩrwo ũũ kwa motho. Na nĩ njũĩ Reverend Edward he is a witness of this. Tũgĩthiĩ Gaturi. I understand the weight of the matter. I understand the weight of the matter. Hani odauga atĩrĩ baruthi. Ũngĩgathi kũdedicate Ngai nĩ yacirikana magathaka. Akimahe terms and conditions. Rĩu Naomi aroiga atĩ niĩ baruthi ndiugaga gwitũ nĩ Mũrang'a. Ndaregire. My sister ngĩmwĩra aikĩte Mũrang'a. Akora niĩ ndihikĩte mathioya. Ndenda kĩndũ kĩrĩa tania Mũrang'a. Nĩgetha ndakagwete rĩtwa Mũrang'a. Mathioya nĩ kũu gwitũ by the way. Mathioya nona harĩa rĩrĩ mĩhũtĩ. Handu hetagwo cibũ wa Piri marahĩnjĩtie cibũ nginya ndathire kũhoera police station. Nĩomia ũrathi kũhoera police station nginya borithi nginya mũthigari ũrĩa ndatigire ndahoera honoka nderio ningĩ ndĩrakuire nĩ kwao na augire nĩ kwao na ngũcie nĩkuo kũu tũraria ũhoro waku nĩkuo kũu tũraria ũhoro waku ũkĩhana atĩ mũciĩ gũtigicĩtie maitũ ndacenjagio no ũkũhota ku understand ateithie tĩri ũyũ ateithie itũra rĩrĩ tondũ Ngai augire thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 27 28 29 hau akiuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndamunengera ũihũrĩte nyamũ na ndigũciruta once it is by and by because this land ĩgũtuĩka desolate and numerous animal will come na nĩ ikũmũnina nĩ hĩndĩ ũradedicatĩrwo nyũmba understand the weight of the matter na nĩkĩo andũ maugaga atĩrĩrĩ ndĩrahoirwo nĩ mũhunjia na mũgũnda ũcio ngauna ndũnagĩra did you understand the weight of the matter ulielewa uzito wa ajabu mũgũnda ũrũgũre 200,000 ũdedicatĩrwo na 2,000 ona tiga cunjĩ gĩa 10. That's a joke. Yeah. Na ndeciria akorwo kũrĩ andũ makoretwo marigĩtwo nĩ maũndũ maya nĩ akristiano. Yeah. Akristiano maroneka maũndũ macio nĩ marigĩrĩirwo. Ũngĩthita rĩu nginya ũhoro wĩgiĩ ona fundraising ici twĩkaga rĩ. Koraga nginya fundraising cia rep ciĩna atĩ gwetha mirioni 5 nĩtagwo mũraciethana ithaa rĩmwe. Thiĩ ka fundraising akanitha wa mbere acirikane matĩrire. Othe nĩ apology ũkarigwo atĩrĩ apology ici ingĩhatio ũmũthĩ. Mairone ũyũ aratake makinya kĩrabu rĩ we ndathiaga. No aratake angĩ ndonire ona arĩa mamũtwarĩte kuona baba wao nĩ maturumagwo. Makinya kĩrabu mauga chafua meza. Baruthi ngĩgũkora hoteli-inĩ wĩtĩtie kĩndũ gĩtagwo ndũ. Wĩtĩtie ngũkũ. Onyone ndaingĩra oga waita kidogo tu excuse me kuna dawa ni baridi rudisha kwanza nitakuitisha leo mũndũ wake auga chafua meza na ndaenda kũmenya no Mukristo ona angĩona mwari wa nyina nĩingĩra mwari wa ithe nĩingĩra kana hoteli-inĩ na ndia gwĩtĩtie ngũkũ waita kidogo tu uko na lemon tea ndio ndĩna kahoma karoka abohe ndimũ rĩu ũyũ acotherio kamũria pastor Ngaruiya nĩ ũkũnyua ndimũ amenya ini ũrĩa mũtindĩkaga kamwe amoke akigũtha mũrango kamwe njohete kawe nivugie take away. Those are the Christians that we have nowadays.
na baruthi unjire umuthi no rute wira mbere ya Ngai ni ashirika igana mana kugurira ranji Mr. Maina we ha andu akwanyu kanitha-ini na magatigato igue tiga uguo ona igana mwana rike ibada makwira Mr. Maina ni ukoretwo by the way kwi mundu urandutire wira waku he my cousin nike uraigwa ngihena horo wa kanitha kwanyu anjiri Ngai ndio ni uine na wa gwitu kanitha-ini nona kagoto kau itete kuu ndenda uteithio ni mundu auge tutire kinyaga ndoro. That is my cousin told me about that na ni John hatuthikiriria nginya thaa ici ajira wikite no here no account maundu maria wikite thiini wa kanitha no kanitha ucio wikite uguo ri tutarire umuthi ni athuri igana kana atumia igana magutwarite hoteli after service ukaria nyama cokia baranginyo hari uthia kwa ringi ugitungana na athuri aitura rianyu mana kwira Roma ona makwira ikaire nyama ti kaire akiria Roma twiri Roma ya mushirika tiria ngwaci Roma ya mushirika ukuigwa ruhirwa hiuka we by the way alefi ukoraga riri nyama iriagwo nginya ni mundu utoima uka mundu muhetukiri ndu mutaririe tataria una alefi wa mbere alefi ni atana muno utana ungi no rikana handu tothite nawe muthenya umwe we ha handu tothite tukora riri kireria ngwire handu tothite tukora murefi wari ho kireria ngwire aha handu ho baroni tete keri oro he mundu wa nguri handu akijira mama urikarite niguo ti handu ho ndagweta akijira urikarite niguo ngicoka muhuko ikireria ngicoka muhuko ngimuhe ngiri wow ndamuhe ngiri ri we no nirekire etire murefi mwenzake manywe ngiri iyo na manyuire githira agetigwo na thire kuu thiini akwira ndijikarite urupio na kindu no keke no ndamuhe ngiri atire mwenzake makemenywe githira agetigwo na thire kuu thiini no horo akumakania ri parothi ariha rekejerie ma twai nake tondu ariri tumaga handu muratio ngeithia tu Ngai akurathime mundu acha muratio uri ni kunyona nyonire agiuka akinjura ikarite ngimuhe niguo wow wanyita riu ri tete tete kunyotonyo ithi wa njohi mbere Diego ni mwanyu njohi situation ile yako mundu ndio kwanza le arakinyira ndera ukinya parothi niwega ona ashirika thikiriria ndimahe horo one umuthi ungienda kuria nyama njega iku igaitwarie ma restaurant let's go restaurant iriku enka restaurant enka tuli ya ndo bayani kana beradi no nginya riu ahunjia maboce tu kuingira kuria nyama kuu not tumatiriri ni ashirika igana mari makugurira nini toria hunjia haha na kwari Father's Day aratumirwo ni mushirika wa gwake kindu Father's Day tondu twagweteirwo Mother's Day na Father's Day ona mutiendie tondu goja no ndwara hire kinya tobekia Father's Day wambe asiumire ugu na hindi ya Mother's Day niguo amateteire ya Father's Day irahetũkire ugu by the way Father's Day ngurira keyboard riu ri tuma tuuga atiriri hindi uramurira kindu ngoma ni ire kanitha maiyo na nikio nginya mainire rwimbo na ndio no amatuhete rwimbo ruu ati mwathi Jesu ni atoririe mothe nginya imutukie ngauruke haria ahurukire ritwa riake wa mathina ta njuria ni andu athi wamonaga na tukavuti turenge tire ithu ahonoku turia twetagwo Joseph gagutiringa gathungwa karigwa kaba wa gaga kuota karaga kuota amu ne kauneta muniuro haha mbere na kena mikara haha iguru na thwatha kana mukuru kaigwa thungwa thie onjire nona hindi ya COVID-19 no uririkane ndaheire nginya hunjia irio na guthi kuheana aunjia manjirie ndahe irio ni ngoma na aria mandumira ni waratumwo na aria angi makareho tondu ngoma ni ire kanitha maiyo makiriwo ni kumenya horo wa dedication moine by the way makiurira kiugo nikio Biblia yuga ciana cia nduma ni ciohigerekeire muno gukira ciana cia utheri nduri hindi ungeka nyumba ya milioni 3 ikadidiketwo na ngiri 20 kuu ni kumbless fami Ngai na munyite wega Kometi dado bari gato bade ai nada quiere decir ati leo ni confession tuendelee ukiruka tere ati naruka kipetero no anyita when you understand the weight of the matter mundu gwitoriri
mundu gwitwo Ahabu Ngai akimutumanira thiĩ wĩre Ahabu nĩ ngũmũraga ũmũthĩ. Biblia yuga akinywo nĩ riboti agĩtarũranga nguo ciake ciothe. Biblia yaugire ndungata ĩyo kĩrwo ndũgaikare thĩ coka nona ndungata yakwa Ahabu ũrĩa nyihia thiĩ mwĩre ndigũkinyia waganu ũyũ ihinda rĩake ngũrehe hĩndĩ ya his son because he understood the weight of the matter. Nineve yokire kĩrwo mwatigie thikũ 100 ina mwagũrania yothe. Biblia yuga makefasti 3 days and 3 nights understanding the weight of the matter. So we are here to dedicate this land na kumira kuma ũmũthĩ nĩ atuĩka global resident KONZA city. Good. Kuma ũmũthĩ atĩ tĩri ũyũ ũrĩa wothe ũkũgũra na ndona nĩ protein nini mũno. They are 41. They are 41 acres. Koguo haha harendeka andũ 40 andũ 20. Mũndũ kwaje ndona mũmĩcorete andũ ndona nyũmba nĩ ũmĩonire kana nĩ hingũrire maitho mũno. Yani nyamũ ĩno ĩcoretwo nginya ũrĩa nyũmba cigwakwo. Nona nĩ ndagĩka cigana kuma harĩa KONZA city. Yeah. Na ndĩrona kabara kau kuma. Yeah. Nĩ tondũ ũguo nĩ gwĩka. Taũni ĩno ĩtagwo atĩ ĩno ĩriganĩte na KONZA town. KONZA town. Na he ũndũ ndĩrona ĩgĩtwo city what? Ndĩrona mwathoma kĩbaũ kĩu kĩandĩkĩtwo city? Aca. He kĩbaũ kĩandĩkĩtwo wakinya taũni ĩno ĩnyitanĩte na KONZA rĩ. He ũndũ ndĩrona ndĩkarandĩkĩtwo kanitha ũcio ndĩrona wandĩkĩtwo sijui city park or city something. City town. Pastor tũgwĩka atĩrĩ ndĩra twĩna ithaa tũhunjĩtie ithaa rĩmwe na tũhunjie ndagĩka 20. Like that. Kajokerio ũyũ aroria atĩrĩrĩ pastor niĩ okay tini ngwĩtetagĩra tondũ anjũria atĩrĩrĩ pastor biũ ma wandedicate mũgũnda wa Marindi ngĩgũtũmĩra 2,000 mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime anjĩrĩ ihinda rĩa convention wa plus atĩria pastor ndagũtũmĩire 2,000 na ũkĩndedicate mũgũnda na korwo nĩ ngari ndahaicire ngũrĩhĩre ngari na ndege ũthiĩ ũkandedicate. Okay, God bless you so much. What we normally do here, we tũtirĩ twetetera but we are here to enlighten the church. Ithuĩ tũkũhĩgagia. We are here to enlighten you. Tore ngũhunjagia keca atĩrĩrĩ your eyes to be enlightened ũhingũke ũhĩgĩrĩke wĩke atĩa na nĩ wega njĩre atĩrĩ he mũndũ anjũria kĩũria gĩkĩ na nĩ ndĩetigĩra mbara ya hunjia etagwo madam 07 ya 27 anjũria atĩrĩ pastor na rĩu tondũ nĩ ndamenya ũmũthĩ rĩ njagĩrĩire gwĩka atĩa gũtwarĩra pastor witũ akandedicate. Okay, reke ndeithie andũ aya ũngĩtwara atĩa ndagĩtarĩ ndoĩ kũmunya igego ũkĩbundithio rĩkagwo no ũcokerie ndagĩtarĩ ũrĩa ũtoĩ kũmunya igego. Bwana asifiwe sana. Amen. Anyita ndamini. So understand the weight of matter. Kile gĩtũmaga tũtigekĩrwo tondũ wathi kwĩ mũndũ ũtaramenya nĩ atĩa areka ti mũru na ti mwĩhia na ndehĩtio naha no ndai na grace ĩyo grace itihanaine barũthi ũngĩthi kwĩra kama ũndũ aheana mũgũnda kana athi agateithanie nĩnjũĩ kama ũndũ araigua atĩ ndamũgweta hũrĩra thimũ aranjĩra arebe mũndũ arerire hũrĩra pastor Ngaruiya kama ũndũ aranjĩra pastor Ngaruiya we ndamwĩra nĩ ngerekano no anyita na Ngai amũkĩre ũgooci na kũrĩ kĩ tũrarĩkia inyuĩ mũtoragio nĩ ng'aragu na heho indo igĩrĩ nĩ koguo nĩ ndĩamenya we niĩ nditoragio nĩ kuo ndĩga ndĩigua nditoretio rĩu tuge atĩrĩrĩ we are here mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ pastor okay that's why ndaugire atĩrĩ I'm ready to go and dedicate the land nĩgetha ũkamenya kĩrĩa ũreka nĩgetha ndũgatũme mũndũ ahoere tarĩ by the way eherio mwarĩ wa ithe witũ atwĩrire atĩa ũrĩa twarĩ nake wabici gwaku nĩathire kũndedicate-rwo nyũmba nĩ andũ arĩa athĩnjire magĩthĩnja magĩcoka makĩmwĩra atĩ marenda nĩ indo maruta nyũmba amunengere mbeca. Imagine woka kũndedicate-rwo nyũmba wĩrwo kũ indo ciarutwo nyũmba ũnene mbeca cia gũthi gũikia indo icio iria-inĩ Mombatha atĩ tondũ iria ciarehetwo kũu maretwo gĩthirio hau rĩ nona mbeca cia kũingata ngoma cia maguta ma gũtwara cia gũthi kwari na babu yani na wĩtie mũndũ akandedicate mũgũnda na gũkĩrwo nĩ kwarutwo rĩu andũ aya makĩohe nyamũ maruta igũrũ rĩ mũtumia ũyũ akĩona nyamũ meohete gũkũ na nĩ ahunjia ithitũ hau nĩ horo wambire kũregana na nyũmba icio nginya ũmũthĩ itirĩ ciamũteithia na magongona macio mothe ciarutĩirwo. Koguo nĩ wega kũdedicate-rwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Yeah. Maya nĩ maguta na Biblia yuga anointing breaks the yokes. Ndaba kũkĩmaiga thĩ.
Wathie na mbere. Thiĩ na mbere. Teteire ũrĩkie nĩgetha tũingĩre. Ũhoro wa maguta Biblia yuga atĩrĩrĩ, in the book of Isaiah, anointing breaks the yokes. Yunaga macoki. No ũndũ wa kerĩ, na ndĩri andũ atĩrĩrĩ, ndũkanenderio maguta ũthiĩ ũkehake. Nĩ ũkwambia kũrũa na ngoma ũtaragĩrĩire kũrũaga nacio kuma hau. Thĩinĩ ona nginya he kũndũ nderwo nĩ njetarirwo kĩa ndege. Ha ndege, ti kĩa ndege nĩ ha ndege. Na nĩ ndamũthaitha. Nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya gũtirĩ thakame ĩtheragia mũgũnda. Kuo ndũkanerwo thĩnje ngũkũ. Ndũkanerwo wĩite thakame. Ndũkanerwo wĩke maũndũ macio mothe. Harĩa andũ ndĩrenda barothi tũthithirwo macere na barothi. Tũrĩ ũguo tũrĩ atatũ. Merirwo mathĩnje. Matemirwo nginya mwĩrĩ. Arĩa naikuru na njũĩ marathikĩrĩria. Marĩ andũ etongu. No indo ile ithiĩte ithirĩte. Matemirwo nginya na kanyũi. Tamaikia imagine. Na atĩ mũndũ aramera nĩ mũnabii. Amatemire na kanyũi yothe. Akimatema gũkũ nda agĩcoka agĩkĩra indo. Imagine hathi. Na ninajua wananisikiliza. Unakumbuka wakinipigia mpaka tukiwa kwako. Na ni family yothe mari na ngari nĩ gũthira irathira. Mari na ng'ombe nĩ gũthira. Mari atongu ni andũ matambũrĩkanĩte thĩinĩ wa Naikuru. Rĩu manje ya pastor twatemirwo. Na mũhũrĩre thimũ twarĩkia hata nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria. Nĩgetha tũrĩkanie hĩndĩ ĩyo ndĩroka kũu Naikuru. Na Ngai witũ amũrathime. Twarĩkia haha nĩ kwarĩri twarĩria tĩri ũyũ nĩgetha ũhone. Tĩri nĩ ũrwaraga. Tĩri nĩ personified. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ya mau magĩkua moire tĩri. Makiuga matigeka atĩa. Matigeteithia. No matieciragia beberu nĩ magwĩka atĩa. Nĩ magũthiĩ. Matio nĩ ciana ciao iroka. Na nĩkĩo wakorire he kĩmera kĩrarĩ atĩ wendia mũgũnda ndũgeteithie. Mũndũ ona atarĩ anyua endia mũgũnda ĩramwĩra tũthiĩ Karũmaindo. Titana nginya rĩu. Wena ĩka 10 warengaga kuota ũkagorĩte wothe. Ũkagorĩte wothe ũkaumĩra nginya Jackson. Na gũtirĩ kĩndũ ũreka. Na ndũraka na ndũreteithia. Tondũ ũguo nĩguo aciari arĩa marĩ mbere manyitire tĩri makiuga matigeteithia. No matioi nĩ beberu nĩ tũkamahota. Moi nĩ athũngũ acio magũtũra. Na nĩkĩo nĩ wega ũmũthĩ kwarĩria tĩri ũyũ hone. Tĩri ũngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy uga kũngĩgakorwo na andũ moragĩtwo innocent tĩri ũcio nĩ wathaha na tĩri ũcio nĩ warega nginya itũra rĩu na nĩ warega ikaria itũra rĩu na nĩkĩo tũoke twarĩrie global resident KONZA city atĩ kuma ũmũthĩ British 42 na nĩ ndona nĩ cirigĩirwo ciothe na ikatemerwo bara gũkũ guothe mwena ũyũ ndona kwĩna bacon cia nyũmba igĩrĩ mwena ũyũ nĩ nyũmba ĩmwe ngona nini mwena ũyũ nĩ igĩrĩ Ngai no agũtema njĩra nĩkĩo tuoka kwarĩria tĩri ũyũ nĩgetha kũgĩa na muoyo tondũ tĩri nĩ ũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarĩkia haya twende thiĩ na mbere na mimi ndirenda gũita maguta thĩinĩ wa na mimi kwona ndona nyita kũgweta kiugo gĩothe tũtawa anointed by the way ĩyo nĩyo tradition itũ nĩkĩona tũgwethereire tũtingĩhota kũmera nginya mbei ĩno maretia nene horire andũ mararũa ona thimũ ici cia goro tũtingĩhota kũgweta nginya mbei ya buroti ici tũtingĩhota kũmwĩra anything tũtawĩitĩrĩirie maguta nĩgetha twenda kũrũgama tondũ tũtingĩamũra mũgũnda tũikarĩte thĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nayo Biblia ĩkauga you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Kuguo tũkĩarĩria tĩri ũyũ nĩ nĩ ũkũigua kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kei tũhoe gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩtwa rĩa Roho Mũtheru tĩri ũyũ tondũ nĩ kũgũrwo ũgũrĩtwo nĩ Maina wa Marĩranda tuoke kwaria atĩ tĩri ũyũ ndũkũmũtahĩka tuoke kũũtigithũkania na ũrĩa warĩ mwene mĩgambo yothe yanario magongona mothe manarutwo thakame yothe yanaitwo kana maũndũ mothe manekwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakirie mĩgambo yothe yagunagu ndekarĩria mũgũnda ũyũ ndekarĩria tĩri ũyũ ndekarĩria nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩkwega andũ maũgũre tondũ kũrĩ andũ magekirwo nĩ tĩri na makerĩrio nĩ aciari ao na makerĩrio nĩ andũ ao tondũ nĩ mahĩtanirie na aciari nao makĩmera matikagĩa na mĩgũnda acio matigĩirwo kĩrumi nĩ twakĩrega ũmũthĩ acio merirwo matikegũrĩra nĩ twarega kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩu twoka kwarĩria tĩri ũyũ Ngai tũrĩa tũrega muoyo ũhone kuma ũmũthĩ ũhone kuma ũmũthĩ ũhone kuma ũmũthĩ tuoke kũraunji mũgũnda ũyũ
na tugakora nchi Jehova global residence KONZA city thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wanetwo marĩtwa maingĩ wanagweterwo marĩtwa maũndũ maingĩ no kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu angĩkorwo kwarĩ na kaburi gũkũ nĩtwagakiria angĩkorwo kwarĩ na mĩgambo nĩtwamĩkiria maroho marĩa Ngai manakiria andũ aku aya matigũkirio arĩa makũgũra mũgũnda ũyũ ndamahoya mahe mbeca ndamahoya marathime na megwatĩre tĩri ũyũ thĩinĩ wa spiritual na physical thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩokĩra ndungata yaku Musa arĩrie ciana cia Isiraeli atĩ marore tĩri ũcio ndũkae kũmatahĩka torĩa wanatahĩka arĩa me mbere yaku me mbere yao aya matigũtahĩkwo nĩ tĩri ũyũ aya matikũregwo nĩ tĩri ũyũ ũkĩarĩria Musa ũkĩmwĩra Joshua mathi kwĩgwatĩra tĩri ũyũ maunange magongona mothe ma Amori ma Amaleki ma Mahithi Jehova twenda kwaria maroho mothe mathamakaga itũra rĩrĩ mathamakaga matũra maya matikũgirĩria andũ a Ngai kwĩgũrĩra mũgũnda ũyũ na gwaka na gũtherema nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku tondũ gũkũ gũtingĩrĩmwo tondũ nĩ taũni ĩrĩ gũkorwo nene mũno thĩinĩ wa Africa East Africa Jehova gatũme ka ũthingu ndoka kũrekereria nyũmba nĩ igwakĩka na ciakĩka na standard Jehova ĩrĩa nao magũkenerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo twenda kwaria tĩri ũyũ nĩ wa maina wa marĩrandi thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa physical na agĩturansfire andũ aya aku Jehova na nĩgetha Mwathani megwatĩre tĩri ũyũ reke Jehova gũtigakorwo na ciũria na gũtigakorwo na mĩgambo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na rĩu Jehova nĩtuoka kũraunja na kwamũra mũgũnda ũyũ na kũhingũra Jehova global residence KONZA city thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwaunanga magongona mothe nĩtwamatharũria nĩtwamagithia kene Jeremiah chapter 1 verse 10 the Bible says, see today I appointed you over the nation over the kingdom to uproot to destroy to overthrow and to break down and to build and to plant na rĩu mũthenya wa mũthĩ nĩtwatharũria nĩtwananga nĩtwamunya Jehova na nĩtwakiria magongona mothe tũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo nĩtwarĩria tĩri ũyũ ũgĩe na muoyo na wĩtĩkĩre maina wa marĩranda na ĩno nĩ property ya maina wa marĩranda na marĩranda Jehova property na toguo merĩtwo Jehova Ngai nĩtuoka mũgũnda ũyũ na rĩu nĩtwamũra global residence KONZA city thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe sharabaganda ribabozai sherebena maganda ribaboze sharabaganda rababozai nĩ ũkũmahingũrĩra ũtonga nĩ makwĩgwatĩra torĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie thĩinĩ wa Jeremiah 29 atĩ tũgũre mĩgũnda na tũmĩgwatĩre Jehova na tũwere itũra rĩu nĩgetha ũkĩrĩrathima ũtũrathimanĩria hamwe nĩ ndarĩamũra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo sharabaganda ribaboze rakamayata baganda rĩu Jehova tũrĩa ũtũraga muoyo ndarekereria ũtugi waku Jehova ndarekereria maguta maku ndarekereria kibali arĩa me diaspora arĩa me gab arĩa me kona ciothe na nĩ marenda kwĩgwatĩra tĩri ũyũ ũmatemere njĩra kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku matikũng'ang'ana kũũgũra matikũng'ang'ana kwĩgwatĩra kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na rĩu Ngai nĩtwambararia kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Jehova na thĩinĩ wa global residence Jehova KONZA city thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru chukua ushukani Bwana mathereme magacĩre na irathimo ciaku itwarane hamwe nao na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tĩri ũyũ nĩtwawĩgwatĩra spiritual and physical in Jesus name Father do we pray and believe amen and amen kuguo tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ nĩ mwamũre na tĩri ũyũ nĩtwaũtigithũkania na mĩgambo yothe wothe ũkũgũra nĩ njũĩ nĩ agũtherema na nĩ akũhota kũwaka thĩinĩ wa physical and spiritual in Jesus name nĩkĩo twaraunchi ũmũthĩ global resident KONZA city in Jesus name amen amen aya ngada maina kamero kaka rĩu nĩ ndarĩkia wĩra Karwe kika tofautishana kwa hiyo maguta yako kwa kana wale makida na ya
Ni ndiko na oru ko ne mo me ndiko na facts ni kyo turu ga ri yo mu de prove no ina facts. Wow. Yeah. So karibuni Global Residence KONZA officially launched. Nigetha ikorwo kiendio na ni kanini riu. Othio thongeke ne buroti 40 is it 42 Twega kana riri ni tore ungikora uhutite ucio gukora murata aku ri aguthimite kanyama kuota kana mukorogo kana twiri gariri uri hale beno tumite naku kani kega kani kega bro nyoko tigetie ka niko koma ka mwisho niko gaka kana buroti cigana kana buroti 41 plots only Okay, haiduru. Ngaine mwehokeku tutaramba gukwira bei ya kanyamu gaka ari tukwire keha riu ri mbere mete keha ri official nyambe no mutugate nyari kewira wake na nyambe guhandire over ke ici nigetha ukimataria ri umera ni kinyitite naguo korigo okay good ici ni document na ti document cia kawaida ni document iria we nayo ono itoro na no megutie mundu wothe toro ni amenyaga ni ari taito mundu wothe toro mundu tai nemenya ndai no mundu winayo etoro ne amenyaga ne ari na ndio hari eri ino no document no uri mundu kia kibandi ni tema kani ndi kule jigite kibandi bale adonire title ri ne menyagirwo kira nginya rogo buku ya ngari that is it in fact ando ingi kibandi na mati kule makoma igite no ngemuria title hari eni oi na igitegiro ondio ni safe cingigera ithia andu othe mangigura safe nigetha ka make sure document ino iki ino mina gatiriri thine wa guku thi tuikaraga ri guku tuikaraga no atuika shareholder to no agera na portion gaku ate Kenya kigwetu ni takirai yes no imagine riri ndo taruna mecemanio ya kambuni etagwo shareholders ni kuga atiriri hari cia ciothe cia kambuni ri wina tucia twaku tuwigire niguo thingiga no muthi uri we wina kanyamu gaku ungiuga wi member wi member nikio wona gandagwo guo to ni kuga we ni watuika member wi kuuri yes ino ni document ya thirikari etagwo title deed ino ti certificate this is title deed na ni is a freehold title na koguo na ti nyingi by the way ni title 41 ciandikitwo Maryland Realtors Limited PO Box 674100 Nairobi. Document ino ungigura mugunda guku ni ugukorwo kinengerwo na twakuonia nigetha wambe umenye mugunda wina title nigetha tukiuria ciuria ri nitomba twamenya kiu tutingiuria good no transfer kiuria gia keri twiko haya twi one de hahari guthie KONZA City guthie haria KONZA City yabitie ri ngwiciria onegia uko speed nene muno ri no thie na ndagika roughly 6-7 minutes guthie haria KONZA City ri niguo tondu kuma KONZA City guka KONZA Town tuoka na ndagika 4 wanyitha haya kuma hau KONZA Town guka haha ri no ndecitire ndagika 2 ithiete muno 3 wanyita koguo ngiaria horo wa ndagika 6 ri kana 7 kuma haria KONZA City ri ndingikorwo hititie ni handu haraingirika na Mr. Maina no ne aturire bara na racoka na haha aranyitithania na haria bara ino meini irakinyite aranyitithania koguo ri kuma ha kumira haria gukora reri haya eziara nayo hetokeire haria KONZA Town ni ndagika 3 kuma haha ngwiciria riu webiirie no nona hena demu twatiga haria hena demu iha mbere by the way riu koguo witura riri webi KONZA City na njira nguhi itura riri ndio rigakorwo kiria gituma igwe tukimita Global Residence KONZA is because one iroka kunyitania thi ngima ni we KONZA City ni kiguritwo ni andu nginya mari othe ngima aya nao maroka kugura haha ni tori ungigura muthaiga uri ungi Nairobi riu ino ni muthaiga ya KONZA City twanyitana haya KONZA City no ri ngushinda ko hire kioneki ya KONZA City but the information ya KONZA City nene muno makiria egie kiria giku thiini ni ndaingirije kuona tugikionio maundu maria mekirwo ku ndakurie kibo iria uigua ciumite iria ini igerete KONZA City thi ngiakura ni kurakwo airstrip kwena gicukiro SGR no ira extend nigetha ingire kuo ni tondu ni wamenya igukorwo smart city na koguo mundu wothe uragura haha turendie kana mundu wothe uragura just within this locality
mundu wothe uragura ha Konza town, Konza city thiini, Konza city ja, twarora ha tuona within 10 km radius. Yes. Iria twarirwo cigakorwo cikirorwo muno makiria, mundu wothe uroka area no within 10 km radius kuma ria Konza city ri ni handu thirikari igakorwo na interest yaho muno kuharuthiriria niki tureka to ningi tutingigioka ningi gugiaka tunyamu turacambithie Konza city area irakwo ta Dubai, a smart city. Ati akorwo ha maraka thibitari ni thibitari theri, wathi ha maraka iganda ni iganda theri, ha harakwo mabetro station matheri. Koguo mundu uroka kugura haha amenya ndanoka tu kugura handu oguo, oka kugura kindu gigukorwo kina interest muno makiria, and it's an interesting place na ndaigwo kihoya ukigwo horo wigie kurima ndigwiciria muno oketha ica haha rime haha. Aca ndona guku ta kwina mundu guku eno ne sako eno ne sako igurite ha mundu koguo ri ngwihoka mundu ni anyite niki kiu turario horo wakio na nikio raiguo na ndungihota kuona ati broti nyingi rie no urakora andu ingi mena tuburuti taito ingi na nikio twina broti 41 kuri mundu uri okuigwa no ende kindu gikuhiriirie Konza town, gikuhiriirie Konza city, kindu kingimuhe value ya na ihenya ungihota gugitengerera kioi na kina title deeds. Good. Lauri, tarakedaria andu ya our brothers and sisters. Yes. Ara mena kurera maratwirorera. Ndemera atiriri. Project ino ya global residence Konza ri. Mugundo yo faro thikono ririkane ri. Kana project ino ri. Ti ariu. Yari ya tene muno. Totale twendia Boston. Negwa. O hindire twendagia Konza, twendagia Kisajuan. No nyondo maundu maramokire ma thirikari ri tukiamba kurugama gitumi niki ni tondu riri tuthia project ni tukuga atiriri project ni turenda tumira githiti nigetha kore na value iguru no riu no ri ino na ne builders ino ni tukirite ithio na kumira githiti tondu ino ere within the 10 km radius na andu mathie mathome muno uhoro wa Konza tondu information is power. Information is power tondu kwa turakwira Konza ukaiguaga ugacoka tigana uhoro ucio thio thome uhoro wa Konza umenye Konza niki eno ni city nene gukira town ya Nairobi. Nona ndu moita town ya Nairobi ni town ya nene muno. This one is bigger gukira Nairobi town. To Nairobi ri ni city ya Kenya, ni capital city ya Kenya. Nairobi kona eka cigana within town center. Tondu eno manya Konza 5000 acres. Ina no ga Nairobi no ga ngiri we. Ndigiko ikinyitie ngiri igiri. Ndigiko ikinyitie ngiri igiri. Koguo no igwa, koguo akorwo ni ngiri ukimenya Konza city ni maita matano. Ni maita matano tondu ni 5000 acres. Na 5000 acres ici ri to town yoro oguo tondu wa mbere ri eno ni nyamu iroretwo igakoro na tu ngaki technology area iguru muno thiini wa the as we are talking. Ni gukora na the modern facilities iria cire iguru muno thiini wa thi tukendera kuga atiriri 5000 acres ri icio ni iria thirikari ugite nicio cirakwo Konza Techno City no riu ri ja wa Konza City ri wa city no ri 10 km radius ri ugakora thirikari nayo nirenda kumenya atiriri niki kiriria na mbere no niki gitumi ni tondu wa riri ndugagithondeke ha uthondeke kindu kiega muno no naho haha nja ri hoke hathondekwo kindu kingi kidivalue the whole city. No ndi tatia? Yes. Itajukite ngaka nyumba ya guikara haha wacoka na next yo kwa kaburati ya gorofa 15. We nyumba ya guikara ri waka ya milioni igana. Mundu ona we wathika atia guikara we waka nyumba ya guikara ya milioni igana no neighbor waku haha ri riu tukiwe ni kiego ndiona akaburati ya milioni 30. Ati woti eciria atiriri ike no yakwa ri kendithie ngurwe riu ri ndera kuga atiriri ukona thigano nera ingira handu hariri hakwenda kumenya atiriri ja wa Konza ri niki kurithiaga na mbere ni maundu mariko marithia na mbere ugakora ona mugaira wa broti cia guku ri ndungigaga broti oro urenda ni tondu wathie kuria approvals ni getha ruto rito icio ri nyurerwo no guko tutira approve kurenga munda wa 40 by 60 tutikwenda uguo korwo ndu no mathome na mamenye value ya Konza City ni kiri na macoka maigue global residence Konza ni kiri ziara iri ora na mugithi ndikana thimu no ito no ihote go zoom let me try and see adegido matire mahota kuona ziara ndikana igwa kinyira ay kana Kevin no kimena magere haha ni mamiona ogero ni ukuona gikuruka ari mbere
Tatarora hau. Ugo ni kuona ugikuruka. Iyo ni SGR. That is SGR. No hale dogi compare thimu na camera in terms of lens. No gushine mamiona. Hili nironeka. Iyo ni SGR. Koguo gwiciria mena rafa idea yani kiturari horo wa kiriu. Oh, ndagarura the other way. Aya. Good. Leuri. Niho ngureke baruthi kamera atiriri. Buroti city nyingi global residence KONZA ri. Uko turenda kuga atiriri kire kiatuma eto global residence ri. Ni tondu irio kioneki kiria twina kio ni atiriri. Nona estate ino ni runda ya guku ri. Exactly. Nona haturi. Ndege twa hawo. Turario horo wa runda ya KONZA. Sure. Na buroti city nyingi ne buroti 41 peke yake only. Tondu riri wambere kundu guku ri ona kuona mundu urendia mugunda wake ri no bahati. Egwa. Urika tu na ndina mugunda ngihara mukiro uri ngwa bara no ndakwirira atia hau ndingihutia kau ndingihutia tondu ndiramenya guku uri kuhana guku ndamenya kuhana na riu global resident ri ni kuga atiriri tondu KONZA to ya andu a Kenya by the way KONZA to ya andu a Kenya ino ni international city ati andu mabũrũri maria mangĩ na maria magira kambuni ingi ciothe ri kambuni iria ciothe igwana nene cia technology na maundu maria mangĩ ri ciguka haha ũguo koguo ni kuga atiriri ona ikari kana aruti wĩra a kũndũ kũu ri maroka maumĩte mabũrũri mangĩ na global residence ni kuga atiriri no wikare mundu wa Germany guku no wikare mundu wa Russia no wikare mundu wa China no wikare mundu wa Kenya oyo ni andu magakorwo macemanĩtie handũ hamwe ũguo na reke ngwĩre ũrikane nginya marĩtwo nĩ marĩ hinya nginya marĩtwo nĩ marĩ hinya rĩrĩa waigua twamĩta global residence rĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrona kĩoneki kĩa andũ a mabũrũri matiganĩte macokanĩire magoka kũndũ kũmwe ũguo ĩno ĩno nĩ ũrona kandu kona andũ a China no ageithio nĩ Kĩmani kũrĩa China. Haya, Kĩmani wa China nginya oni guku. Haya. Bele ndorete kana kuna andu Akenya bako China. No menye maigithagia na sister yake. Tojua atiriri, ati akorwo America, Dubai. Riu uyu I'm watching you live from China. I can't wait to own a plot. Ona kuga na China de. By the way, no menye kuga na China. Kana kwandika na China. Niriri. Wihala? Ha? Ongemenya. Nego kade muthomithie muthenya umwe. Laure, no akigua global residence barothi ri ndenda kuga ndauga atiriri guku ri ni andu mumite thi ngima macemanĩtie makona estate yao na tuingi tuikarite ri ino niyo entrance ya estate ino nona tuirigite yothe uguo na ne wekirwo gate ni gate nini acha nene farafara ni ya kimita cigana na 27. Wow. Ha turarigie no cietukanira. By the way turarigie no cietukanira. Ha turarigie no cietukanira ha ho. Ngiti no ni nene. Ko ni kuga atiriri. Ukiona kigia guku no kinene. Tigia tu waguo ĩ. Na rekorwo mundu aike inbox uge atiriri. Tandu mira map na udumira 3D etagwo 3D visualization ya project ino ĩ. Amione amberi ikari kikirendio. Etia mani ni aragia Chinese. Chinese. Haya ni aragia. Sawa. Chinese tu. Toko ne kumura ndwani nake ndi kiyo tokwaje nake thimu-ini. Kemo gutheka. Nuko ande muhorire mwanariria. No problem. No tu mitambo-ini. Riu ko rera kuga telefarothi. Ukiuga utumirwo map ri. Ugatumirwo map, ugacoka ugatumirwo nyamu etagwo 3D visualization. Nona nyumba ici ko cicoretwo kurigana na project uri hana. Utumirwo project uno uri designetwo na nyumba iria ciekuo, wambe uge na idea riri. Turario horo wake. Ukimeki judgment ya kanyo ko ni broti ino ri umenya turari horo wake. Yes. Good. Riu reke tuingire he thogora tutigetinda ho muno. Wa mbere broti ici ni cia size ya 50 by 100, right? Title deed no na tayari na turenda kuhuthia horo. Wa ndi tuwe niki turakwenderia na ni tuwiti kindu gia ithako. Pastor Ngaruiya ni tumutwarangite kundu kuingi na ni njoyo nake kurigana na ndona project ino ri. Reke ngwire, let me tell you. Nuna KONZA city ino. He andu makoigaga. Ntwanerwo. Mwina bahati and you guys are very lucky ati thaici nyamwe no ndiraona tu ni mundu wi guku. Tumureheire nginya live nigetha umione wi bururi wa nja ati riria guka guikara guku ni ukoiga ni nyamwe no kai ndamioneire TV ni ya barothi. Eri ringi na barothi ni akurire. Ingere magego. Eti magego. Ai thoro. Bata no turari horo wake.
Wow. Yes. Rĩu rĩ gĩthikĩrĩria tũrendia 450 na tũthikanĩrie haha project ĩyo nĩ project ya Broti 41 koguo project ĩno nĩ tũramĩendia cash, strictly cash, no tũgakoya ihinda rĩa mweri mũgima nĩgetha ũkorwo wahota kũrĩha mbeca irĩkũ. No rĩu rĩ kũhold no nginya wambe igĩrĩre down payment nĩgetha tũkũhe ihinda rĩa mweri ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Nĩ project nini mũno na nĩ project tũtangĩenda itherũ nayo na nĩ project ũkĩrĩkia ũguo no transfer title ciha. Koguo nĩkĩo tũtarenda ũhoro wa installment tondũ title ciha haha tũraheana ona na indĩretĩkĩrie kũheana mweri ũmwe. Fact maina arendaga cash instant. Na by the way ĩno ti mana title. Ati wani tatuweka subdivision. These are individual titles by the way. Yes. These are individual titles. Ti mana title. No. Ngoguo niĩ ndĩramwarĩrĩria nĩgetha mũheo mweri mũgima onokorwo wĩ wa cash mũheo mweri mũgima gũkorwo mũkĩhota gwĩka atĩa kũrĩha project ĩno. Ĩno nĩ project very prime kũrĩ mũndũ ũra understand. No, by the way let me tell you, ingĩheana information ĩrĩa ndĩnayo ya KONZA tiga itangĩhota gũkĩrutũrũra yothe to we nĩ ĩkoretwo ĩkĩhithwo mũno ona ũngĩrora nginya media nĩ irimitagwo kuona kũgĩa na access. Ona ithuĩ nĩ mũndũ ũngĩ Mũisiraeli watũmire tũkaingĩra, otherwise nĩ twageretie na hinya witũ tũkaremwo twagĩthiĩ na nũrika na Avikael ũrĩa tũrathiĩ nake kũrĩa Isiraeli ũgatwamũkĩra. Ndika nĩ maguta make matũmire tũingĩre, which I believe ndetĩkirie guo tondũ rĩrĩ ithuĩ twarĩ hau gate-inĩ twathiĩte maito matano tũkagirio, no rĩrĩa twokire nake twathire nginya tũgĩkora designer wayo wa KONZA City wa abici. Yani atoheire information tore ugaga ati kũngĩthiĩ kũndũ kwĩna carpet ya grey ati wĩitũrũraga mũndũ ũcio aitururire tukĩo information ibe njega be ati nginya ũmũthĩ ũniĩ nĩigua ta nginya kũu thĩinĩ to ngiuga kehingia maitho gakorwo ndĩ KONZA City thĩinĩ ajita ona gũtirĩ ũngĩthũra tondũ kariboti ngũheire ĩrĩa tũkũhetũkaga harĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ nona mwaka ũrĩa kĩu nĩ kĩna ndigũkĩenda gũkĩanĩrĩra tũrikĩtwo authority ya gũkĩanĩrĩra ĩ no andũ aingĩ nĩ kũmakamaka hĩndĩ ya gĩtĩri kĩu na mbarĩ icio cikeherio rĩ mone nĩ kĩgĩthiaga na mbere thĩinĩ rĩ na already athikĩrĩria akwa mena hint twamekĩire video iria tuwega twĩhithĩte ngũciria korwo mũndũ ataũkwo wega nĩona andũ magatũkagĩra Mombasa Road matiũĩ KONZA nĩkĩ. Acha andũ matũkĩra Mombasa Road matihotaga kuona KONZA wega koguo matimenya nĩ gĩthiaga moragio wĩha ndĩrahĩtũka KONZA no ndoĩ KONZA nĩkĩ. Rĩu koguo rĩ nĩ wega tũkũhĩgia na tũreke ũmenye atĩ kĩrĩa tũrakwenderia nĩ kĩndũ prime na ĩno nĩyo runda ya KONZA City 450 cash ũrĩhe na mweri ũmwe nĩ Broti 41 peke yake na ndeciria already igĩrĩ ciathiĩ twĩ njĩra na ndĩrona kũrĩ andũ maretia mabu koguo haha nĩ ihenya rĩaku rĩgũgũteithia rĩmwe nĩ wega tũgakwĩragĩra kĩndũ we rĩu gwĩka atĩrĩrĩ ngũhũthĩrie wĩra uka inbox thaa ici namba nĩ waikĩrio hau 0798 008 008 kana 0720203721 0720203721 uka inbox tũikĩrio mabu ũcagũre tũrenda project ĩno kũngĩhotekeka within 2 weeks wara ũcio tũkorwo tũwehereire ũkorwo anyitĩte kĩndũ kĩega we na by the way reke ngwĩra atĩrĩrĩ nona as we are talking ũguo twambĩrĩirie haha ũguo Broti 4 rĩ icio nĩ ciathiĩ aya yes ici taito icio icio kamwe individual titles ti matha title na rĩu rĩ baruti reke ndĩmere atĩrĩrĩ tau nona wagweta 450 cash mauga atĩrĩrĩ cash nĩ marigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ maina taheanaga mwaka nĩ kĩrĩkũ nĩ moragia atĩ njaga kũheana mwaka nĩkĩ tareke ngwĩre tuhũthĩrĩte mbia ona andũ matarĩ maragũra mũgũri tuhũthĩrĩte mbeca gũ process nginya title deed ĩno yũke rĩtwa-inĩ rĩa kambuni ĩrĩ individual title nĩgetha mũthenya ũrĩa ũkauga yaku ũramĩenda ũmũthĩ rĩ wagũra ũmũthĩ rĩ next Saturday ũrie title deed yaku rĩ kana nĩnjĩke transfer wanyita na tũgire atĩrĩrĩ tondũ tũramenya twenda kũnyihia gap ĩrĩa ĩrarĩho ya andũ kuuga ndagũrire mũgũnda mwaka nĩ wathira mĩaka 2 mĩaka 3 ndirĩ na title deed rĩ tũhũthagĩra mbia citũ kwamba kũmĩruta mbere kwamba gũkwehereria doubt ya mũthemba wothe atĩ no ũgũre ũkaheagwo tũrũgano tugakwĩra atĩrĩ wona wagũra ĩno ngĩkwĩra atĩrĩ ũngĩkaigua ndakwĩra ũrĩhe na mĩaka 3 rĩ Broti rĩ ona wewe wĩtaka mũcemanio wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma nguhe mĩaka 3 na rĩngĩ Broti atiyagoro nĩ gĩtũmi
either ndirekanĩtie na mũgũnda ũrĩa kandi na maũndũ mangĩ maragirĩrĩria ngwĩre ũrĩhe mũgũnda waku na ihenya tũrĩkanie nawe niĩ wendi wakwa nĩ ũmwe ndoka gũkũrehera mũgũnda project ĩno ngwenderie wona twarĩkania nawe rĩ tũtikĩohorane tondũ bata yaku nĩ title deed rĩ ĩno title deed yaku ona ũngĩkĩmĩhũthĩra gwetha finances na njĩra ĩngĩ ũigĩre project ĩyo ĩngĩ tũgũthiĩ next gĩtiguo wega koguo this is an assurance ya gũkwĩra atĩrĩrĩ tũrũgano tũrĩa andũ maheagwo hatirĩ tũu hatirĩ barũthi tũrũgano tũu andũ maheagwo twa title hau tũu hatirĩ ĩno title deed yaku ĩno no ngĩenda gũthiĩ gwĩka ona wenda gũthiĩ gwĩka search utafanya title ĩkĩrĩ ho hatakĩrĩ na kĩgirĩrĩria magana mana ma 50 deposit ũkũmeti basic cia deposit rĩ ngwĩre tugire atĩrĩ deposit tũtikũmera nĩ cigana yes no wegire ndũramenya buroti yaku nĩ yaku ĩngĩrĩhwo magana mana ma 50 deposit rĩ taigĩrĩra kĩrĩa wĩna kĩo ĩ tondũ thikũ thate igĩthira rĩ wagu nĩ gũkorwo wĩna bata nĩ thikũ thate igĩthira yes ũkorwo ũkĩrikwo ya document ĩyo yes na immediately wona wakorwo ũrĩhĩte wona waiga deposit yaku rĩ angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩhĩtũkĩte 50% tũkambia process ya transfer haya Kenya mbere matũmire mabu tuoneretio mabu tuma he mũrata wakwa itagwetaga rĩtwa etaga TG kũrĩa mitandao-inĩ no ndigwetaga rĩtwa rĩake complete na nĩ mu investor ndarĩ itherũ TG haya rĩu TG ũkĩrĩ na mabu na ngumatũmĩra nginya 3D nĩ kũnjikĩria 3D nĩgetha waikĩria mũndũ ngũtũmĩire cierĩ paying a down payment now 100k plot number 3 number 3 we acha kwanza ni confirm acha we ngoja tu usimpatie number 3 kwanza niwe wehe tabomirole mirole hau nigetha rĩrĩ yeah number 3 is okay number 3 good aya kende kimũikĩrie mabu rĩu aratũma ngiriga na thaa ici so number 1 2 3 27 28 no bas icio nĩ buroti ciana icio nĩ 5 buroti thano yes haya ũngĩwetia mabu Veronica ada global residence haya mabu nĩgetha no kedemi update your audio just a minute konza 1 kaheka nĩgetha haya ori edit Kenya njiguire 80 degrees kwehetai nĩguo meteorology kwĩraugire ira tũtĩate tũrĩo bado haya iko sawa hiyo good na ajikeria ajikeria na ndio kita na goko ni bado sama nini kei harukie ngobia ndo ngai harukie mwana witu we anakwambia ko haya koguo namba 3 nĩ yathie kamũira ndũmĩirwo mabu nĩgetha mũndũ ngũtũmĩire ndagacagũre namba 3 Kenyogerere bado kidogo haya kende ndĩmwĩkĩrie ndĩngĩkĩre namba 3 4 haya good thiĩte wega tũigane buroti 41 na sofa tũkĩaria ũguo nĩ ta hatarĩ ithano na mũndũ wothe ũramenya tũkwarĩtie kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũigĩre rĩ thĩna nĩ akorwo toro thikĩrĩria ũmenye tũrabĩte tũkamera atĩrĩrĩ nĩ maroragia tũtirĩ ciringi ya mũndũ tũngĩroirwo nĩ ĩmwe mbere ya twĩkĩte igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ koguo rĩ we ũramenya nĩ ũraugĩte ũigĩrwo rĩ actually acio marugĩte tũtitarĩte icio ciao acha iyo zinatara tũraria ũhoro wa mũndũ auga atĩrĩrĩ reke ndĩhe rĩu yes haya mũndũ oke inbox ya namba ya 0 aya rĩrĩ haya takwĩra heo rĩu tũkĩimagine andũ amauga kũrĩa ngamesa mangame wĩ intai makorwo makĩigua no ngena mũtungatĩri na thuti yake ongera kabuti igũrũ tikwega ngahunjia rũciũ ndĩ sawa Jenjaja rega tũmĩrwo mabu Jenjaja nĩ ũramũceragia nĩ ũramuonire inbox tarekete rĩrĩ Jenjaja rĩ oka inbox thaa ici Jenjaja nĩ ngira inbox no tũragũceragia ira tũrakwaga koguo nĩ akĩonenda mabu oka inbox Jenjaja thaa ici Penina Benjamin Mpora geithĩka mũno makĩria my sister and may God bless you so much na mendekĩge tũmangwĩre ũguo Purity wa Jaroria when do you do site visit
riu ona bro tivote wandiga ni gukona sasa no nginya tugoka Saturday dia ciete no tumerire I think tugoka Saturday tugoka nao by the way to be much easier tondu project iyo hata kwa kunina na wiki icio igiri hata uthiginya wiki imwe koguo ri let's say I call we guku no tuke nawe Saturday tegu he mundu tuma tuke nake omuthi no tukire nake Saturday tutahota kumera site visit icoke thire in 1 week koguo tugoka tobange nyamwe rimwe by the way no thutha mutheri twarikia ri no tukaya na kahinda gucokia ria gaigatho ithe mutukati ndu twiraga wana twambiririo ru tukarikia na mahoya that's true wow haya mapu ya samwe na waku haya ndamika sawa Hey, Mere Burgers. Nakugeithia. Mere Boju. Arimi no gutamuka. He muthenya arahurire turaria nake muno by the way. No ngiuria ndo mutamuke ndungihota. Bugua. Deposit through this number is okay. Ndio ginya andu me willing gutuma bia tha ici. Kuna watu wako willing gutuma pesa saa hizi. Metareke ngura telefoni ruthi. Nona mundu auga atiriri jigira buroti namba igiri tugioka Saturday no egiri ireta igeirwo ri tunimi consider ni open ona tiga open iratuika open umuthi ni Saturday by Monday hwaini tondu turari horo wa buroti 41 minus riu cigana ithano minus ithano citigare cigana citigare that cigotigara 36 yes kwa turari horo wa 36 plots 36 plots Chagulie ni kaplot kazuri place sijui kuchagua. Haya, chagulira huyo. Kama chagulira. 29 ile. Tunataka usiguze hiyo. My mark. Ukisema ni my mark. Hebu acha niangalie. Bwana, oya ni goya. Ndio bagite. Abagi ku. Haya, amesema tu lakini wacha tu mark. Uhoro ndene ngetha gitiga ndio kukiendia. I know. Haya. Ngeto hiyo number 4 kihare tigo number 4 4 kihare ugo kagura number but they kamugoda kai karite weka so whichever number you take you very much okay number 4 is there kihare go whichever number you take is okay go kedemo he TG number 4 good not dite wega aya TG confirm agana ihenya nigetha tukimo ko twina record haya 5 and 6 ire emundo acicagura 5 and 6 to Veronica my good friend na moigithia wa gikaro ici reke nguire ni moigithia wa cikaro ici ndio mo savete ri mo savenetie na environment hena kaundu ikairie no by the way aga 5 and 6 5 and 6 na by the to heavy no ngata kwa igiri goko oya thank me later ajondani na bafo mundu hutitie number 4 number 4 ithedia kwira ni ya TG 3 number 3 ri 3 ni ya uyu ratoma ngirigana Robert aga ni gothi nyarikire haho withu Robert mwandike 3 haya 3 Robert 4 aya number 4 ri tiga 4 diri 4 kebe me assume nigetha uthie 5 and 6 wandike Veronica 5 and 6 Veronica ndo matiri idharo ni adu wadai go na idharo Kenya tagu vero because you have 5 and 6 day kija deposit ai vero kija kemani aya 7 ile TG ashagura 7 Veronica no ekira 5 and 6 haya uyu reke abomodeke TG ndio mena etagwa ate ndire kugweta ritwa rya tonde ndari gwetwo namba ki TG ashagura number 7 TG kurigana ndatera ndina yori ni atu turario horo wa number 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ijo ni broti 10 haya no rikana terere 1 and 2 ni ndihire 1 and 2 ni ndihire 2027 ile
2027 nä ndamuhårä tå ima Exactly, yeah. tondå tå gå nä gå kana kä 1 2 3 4 5 6 7 8 9 so we are talking about 10 plots koguo rä tå kä aria å horo wa buroti 41 rä rä u tå raria å horo wa buroti 31 ndeci 2027 rä we need to select a day ebatara å ke mbere tå nä getha tuange itio tå tauga by Saturday rä by the way koguo må thenya å rä a tå kå he nä å ndå wacio kå rä tie still rä mundu wothe urenda ni okay mundu wothe urenda kana urenda nginya kurehwo kana inbox guku ri Saturday ri nona mundu urenda kurehwo turi ukana nake Saturday ni kuonekana ndakwira ko most likely on Saturday guku gwe guthiru abakwaria ma most likely on Saturday tuhota gukako tukirehe team namba ya gwetia map ni 0798 008 008 haya nabio ni abaruthi 0798008008 wajagari na ni urona ni guguthira ri aria na Mr. Maina kwa tukira 0720 drone mutuonyeshe the place already twikiri ogwo tene no tondu drone ndengeingira haha ri ni tukamuikiria muthenya wa Monday kana Tuesday data yothe ni yoyo team yakwa igukuna ni yo ya drone footage koguo ni akonio Jerry Sara pasta wacha kujiumiza na baridi Jude Gaita mko wapi leo tuko Konza tuko Global Residence Konza Global Residence Konza yes haya umenya global ni kuga atiriri guku ni wakona engineer ni wakona na dagitari ni wakona u ni gwako nginya na andu a security ndu ni mendete kurigania na andu kwina modisi ayo wagura guku yes wewe ndu gukwira modisi ayo araguri na ndu namenya umenya guku no kwina riri Miami kwina modisi ayo na ndu namenya ona ndu atudira na uri andu a brothers and sisters ri na ri brother ito by the way ndiakorire maridi ni agurite property nene muno o modisi iturai na kahando atiko aguo ngara ngiogo mugikuyo kekwire ajira ndiramuonire kuria ndiroiga ni ngugwite twara hari ungi wa kuria maya hari ungi wa kuria ndapo ni wajiria atiriri nona thikari ya Kenya engemuhe chance tu okay adiru na swimming pool ya Kenya agihinga ciothe atigutiro na mwekinya ndiriki ada ni otu dia yes kemanini atuma Robert nigire igana onake ona ndio riri igire onake kogo mundu wa hold igirira deposit tafadhali ngetha tukoo tukimenya wi mwenyeji koguo ri Robert na mundu gwitwo Veronica ni gucenjia kala wacha ni badilisha sahihi hu Robert ni namba 3 wacha ni badilisha tu sahihi namba 4 tigicagure guthamia namba 4 mutore namba 7 so number 3 I mark it red na number 5 and 6 3 5 and 6 red number 7 mark black and then you remove number 4 number 7 red black haya TG kuigirira indo tha cigana nigetha tumenye then to number 4 to number 4 TG rora hau nigetha ikiatika deposit deposit iri ukwenda bata ni mweri ugithira tuko tuhoranite na wakinyia oiga deposit yakinya 50% immediately tukambiriria uko tu transfer ira take tukambiriria process ya transfer na waiga deposit kwina andu atu itaga kura gwitu office tumetaga diaspora manager accounts aje nyako duna na accounts ciothe cia diaspora ni ukahurirwo thimu nigetha utario maundu maiga nona credit ucio ugetio ni ugatumirwo nginya receipt na maundu maria mothe magirire na nyoke o document ire ugatuma na nyondo wa gwika transfer yes Goshi tugukinyia hau kuri mundu ungi ugutubatara guka inbox ya 0798008008 kana 0720203721 0720203721 akorwo kwenda gutuma mbia ciaku account namba ini ni tugukuhe akorwo kwenda namba utanatuma wambe turie tutari wewe gutumagirwo indo na mathumira andu eri yo ndingitumirwo kindu kingi sure koguo nigetha twaranirie okay TG arugera bank details togo ikirio tha ici to TG utarushiwa saa hizi ngai to murathi makiria ni gutwenda ni gutu trust na kahoka mushikite reke bele barubire ke gura atiriri nyondo wogo tomera ati mugunda uyu urarihwo cash ri hena undu umwe
handu ha weciria uthie bengi maita meri tondu muguro no tu encourage andu muno riri wetia details ri to kwehcia bengi ugathie bengi rita riri handu ha guthie ati kanuthu waingira inbox ri no tukuhe details cia bengi ugathie ukareka na transaction yo by the way mara moja ukarikia koguo details cia bengi ciho tugutumira yes good. So mugena mahinda mega, Ngai amarathima muno. Ukona kiurio giothe ndugarigane no gutuhurira namba icio twagwikirira hau na horo ucio ugukorwo uri mwega na Ngai amurathime ne gutwenda na gutwihoka tuti undu tungi tungiuga mwatwihokire mutatui mwatwihokire uguo tu undu wa gutwenda. May God bless you so much. Thank you. Asanteni sana. Okay,